niguo na nikio kia tuma ona mundu athii kanitha mweri mugima agathama na sai mundu matihotonokaga tha ici andu ni kanitha macenjagia niguo okay andu matigire kuhonoka by the way tondu riu ri ukora mundu ucio ni acenjia kanitha ni athii ungi kanitha ni andu ari oru okay ti andu ari ega asa na andu acio ni meitikirite ati ithii mundu ri ungihota gutohonia ri no mwathani ni kuri roho witagwo wa muthamaki wa Persia okay ni uri unyitaga indo no tari wahota ku deal na king of Persia muthamaki wa Persia kwi maundu maku utakenyitira sai kanitha ndingithira ona kandi andu mahure kanitha meketia kanitha yambiririo ni Kristo na kanitha yambiririo ni Ngai na kindu giothe kiambiririo ni Ngai gutire mundu ungihota gukinina no thina wa andu ingi na nikirona makihura kanitha sai matuite kanitha ni kwaganga urenda uke kanitha ini umuthi na kiamari kiringike niguo to nginya asa to nginya na niko ndiga atire fear ni njira imwe ya kuonania atiriri niguo saitani ri ni arakuhuthira kana saitani renda kurehe ndiri thini wa mutoro waku andu matiendete mwiri wa Kristo matiendete Kristo mendete indo cia Kristo niguo by the niguo andu matiendete Ngai mendete indo cia Ngai ucio niguo thina very true Nidakugeithia we mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa follower wakwa subscriber wakwa nidakena muno muthenya wa umuthi ni gukorwo ndi haha na ni njui ni uranjindorera we kuri uri andu aria mwi Kenya andu aria mwi diaspora karibuni sana muthenya wa umuthi na ngakena muno ni undu wanyu kunjihoka na gwitikira ati ngorwo ngihostaga show ici haha uguo mukanjitikira ngona mugicomment mukahuragira thimu ningenaga muno ni undu wanyu asanteni sana yotha subscribe ite nguria na gitio muno witikira go subscribe na ta wakwa nigetha tugagitwaranaga handu hamwe tugatwaranaga twi hamwe undu ucio ngi ni ngwenda gukuririkania uhoro wigi project ndi nayo kuria Kithioko kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na he undu umwe ngwiraga mwega muno na kambuni ino ya Tayari na ukienda kwihoka kambuni kana ungikaigua uhoro wa kambuni ni yatangathwo haha ri ni wega kuroraga history ya kambuni iyo ya Tayari ri nyendetie nayo migunda kuma riria ndambirie platform ino that is like 3 years ago 4 years ago turathi kunina miaka ena riu uguo ni tuikarite nao miaka ena ri itari ndahurirwo ni mundu kunjira Saimo nini ndagurire mugunda na Tayari miaka iri mithiru na ndiri ndona title yakwa ndiri ndaiguona hanini na ninjukaga haha ngauga hindiria hihi kwina kadire ugakora ringi title ni yarehwo ya customer igakora he handu hihi kuhitithanitio ringi namba cia gibande tundu ta tuguo ugakora title ni yacokio igacoka ringi karehwo riu kanengero title isawa kana ringi ukaigua kuria kwa kiria kwina thina wa maratathi kwana korwo na maundu ta macio guo no maundu mangi makirine na macio ndire ndaigua gwa Tayari okorwo ni migunda eno ngwendagiria taru mugunda uyu ndirakwenderia wa haria Kithioko utanakinya Kithioko daika nini tu utanakinya Kithioko mugunda ucio ndirakwenderia maundu maria wiguaga gutangathira haha ngwiraga ona wathie mugunda no mugukora na ni ndimwiraga oro wega aratakwa ono utanamba kugura mugunda ungikaigua wina nganja yondu wothe kana hihi ukorwo ni hindi wona ngitangatha Tayari rita ria mbere ikatiriri undu mwega muno tucerere wofici tu kana ucerere Tayari wofici-ini ciao kuria Thika ukingira Thika tukwiragira muno wega wofici hari eri hau he handu hetagwo Gatito stage ya Gatito ni ukuona building etagwo Emco Plaza hau hakuhe na petrol station ya Shell uthie ku third floor room 302 thie kuo wikinye ku wofici ugione yo title ni urenda gwika search wike search na maundu maria mangi mothe wenda guthie site ugutwarwo nginya site wakorwo wi satisfied riu uthie na mbere u proceed na kuriha na ngikorwo hihi wanagura na Tayari to ni njui ni kurenda nyendeirie project nyingi muno kuma riria twambirie mokaga makiguraga ni agurire broti ya mbere ya keri face K riu acio ni njui matikoragwo na nganja wenda kubuka broti ni uria twikaga no mapu njitagia kana ugetia kamori ni nguheana namba ya office ugatumirwo mapu ugacagura kia kiria urenda no ukabuka no ukaheo account na kinaki icon rita ria mbere na wikunene hihi twagutumira mapu utuhe documents ciaku ni gibande na pin na gaficha gaku then from there ugakiheo account ukariha kuma hau ugatuhe mieri ino okorwo wariha cash 2 months ugakorwo wina title yaku noguo niguo Tayari rutaga wira na ni mehotanire kuheana title na kwendia migunda handu hega muno broti ria ndina cio ndirakwenderia ciringi 160 ci hau
haria Kithioko tutanakinya Kithioko hau thutha broti icio ndirakwenderia 160 cash wake yenda kugura na installment ni shiringi 180 ukagira deposit ya 50 balance ukarĩha na mĩeri 6 kuma Rami-inĩ nginya mũgũnda ũkũingĩra kĩndũ kilomita 1 ukinye mũgũnda ni kundu kwega muno kundu gwakĩtwo kundu ngĩrĩma kundu ngĩka maũndũ mothe thitima na maĩ ci kundu kũrĩa so we karibu sana namba ya thimũ ni 0715 99 9909 0715999909 kana hihi no gĩcere kũrĩa ofici kuda gũtarĩria na ũngĩkenda na nikuhurira na 0724333313 no ũkũnyita mwĩ karibu sana rĩu nigetha tũgĩthikĩrĩrie mũgeni ũrĩa ndĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura kuma kũrĩa Umoja 3 CCI na rĩu twakiuga Pastor Sam rĩtwa rĩu ngwĩciria nĩtwarĩkindĩrire wega mũthenya wa Saturday rĩu ti pastor ate wakuga pastor ni pastor mwamure na agaitĩrĩrio maguta njũĩ igongona rĩu nĩtwarire memerekirie gũkũ live na angĩkorwo ndwĩroreire ona nĩngwĩkĩra link yo hau thĩ wone ũrĩa ordination iyo yarĩ thaka mũno so we karibu sana na rĩu mũkĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire kĩreke tũgeithio ni Pastor Sam haha njũĩ angĩkorwo ndwagĩtũmire kĩheo gĩaku na nũgĩte nĩ ũgũtũma no gĩkwamũkĩrwo na ngatho nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũtatũmire kĩheo gĩake na nĩ ũgĩte nĩ agũtũma no gĩkwamũkĩrwo na ngatho na ndĩrakenire mũno mũndũ ndathi thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ndona he hĩndĩ tweraga eroreria aitũ matũteithie kũgũra itĩ matũteithie kũrĩkia kanitha ũcio rĩu ndĩrakorire nginya kwĩ maũndũ maingĩ mega mũno mekĩkĩte kũu gũgakorwo nginya kũndũ tũrarĩagĩra kũrĩa igũrũ na ndĩracokeria Ngai ngatho na nĩnjũĩ Pastor Sam nĩ ũkwaria kĩrathimo nĩ ũndũ wa eroreria aitũ tondũ ti kũmera twamerire atĩ rutai na mwarega kũruta nĩ mũkuona maũndũ nĩ makũmuma thutha aya no kwĩrutĩra merutĩire ndĩrokire kũu ndĩraigua ndakena mũno tũtinaconoka ona hanini mwathani ndangĩtĩkĩria tũconoke nĩguo ona eroreria nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho koretwo mũrũgamĩte hamwe na niĩ mũno nĩguo ngĩũka gũkũ gwa Saimo ndarĩ thĩ mũno ndarĩ thĩ he maũndũ mandindĩkĩte mũno nĩguo ndoka haha Saimo wari ũguo kwĩ andũ Ngai aheire nĩguo agũtũma wĩra ũcio wake ũthiĩ na mbere nawe Ngai akũrathime amen nĩ tondũ wa wĩra mwega ũkoretwo ũrutĩte tiga nĩ inyuĩ rĩngĩ tokorwo nĩ ingĩakuĩte ngoro tene no Ngai akĩmũhũthĩra kũnginyĩria thĩinĩ wa destiny ĩyo ũraiga nĩ twakĩte kanitha mũthaka mũno ngwĩciria na Ngai ĩrio gũtirĩ andũ angĩ mena kanitha Ngai rĩu nĩ akũgocwo Ngai agocetwo mũno hĩndĩ ciothe andũ mahĩtũkĩra hau makaiga tarore handũ haha ũrĩa harĩ harĩ mũndũ othe ũheanĩte indo ciake ndangĩaga kũrathimwo nĩguo rĩu koguo Ngai amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete mũno na wendo wa Mwathani nĩ mũkoretwo mwe makĩria ma arata akwa mũgakorwo mwĩ makĩria ma aciari akwa mũgakorwo mwĩ makĩria ma andũ aitũ mwĩ makĩria ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu na Ngai amũrathime he mũndũ wananyitĩrĩra mũno na ũnyitĩire mũno etagwo Njenga Ngai akũrathime Njenga nĩ njiguo ũkĩmũgweta mũno Ngai akũrathime Njenga kũrĩa guothe ũrĩ na hĩndĩ ciothe tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto wa mũririkania ũndũ waneka angĩkorwo Ngai nĩ atũmire Tabitha ariũke nĩ tondũ watũma goti atumĩire athĩni Ngai ũcio aratũma maũndũ marĩa kuma nakua mariũke nĩ tondũ wa wega waneka thĩinĩ wake Ngai amũrathime mũno nĩ tũmwendete mũno ona we Saimo ngĩũka gũkũ ndokire ndĩthĩ mũno nĩ ngwĩraga ndarĩ na rũgano rũru mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona nĩ ũrenda gwĩka ũndũ no ũkaigua maũndũ ũcio nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ na mbere hingo nĩ njugaga ngĩũka gũkũ ndarĩhaga horo 30,000 na ndakoretwo ndauma thibitarĩ ngomete thibitarĩ rĩu ndoka ningĩ ndauma thibitarĩ horo nĩ njeteire ya 30,000 ndũrĩra cirika atĩ ningĩ makũnengere mbeca icio ndabocagwo ngombe mbeca icio rĩngĩ nĩgetha ndĩhe horo ya kanitha na ndoka gũkũ ndakũhe kĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra Saimo wanĩrĩra haha kwĩ mũndũ warũgamire hamwe na wĩra ũcio wa Ngai ona ingĩaga maũndũ maingĩ atĩ nĩ hotete gwaka kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa Saimo nĩ njugaga gwitũ gũtirĩ kwagĩa mũhunjia ona itũra rĩa gwitũ gũtirĩ kwagĩa mũhunjia niĩ nĩ niĩ wa mbere na nĩ njũĩ atĩ nĩ mũrango Mwathani rahingũrĩte nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩhande gwitũ tondũ okorwo kwĩ andũ manahinyĩrio nĩ maũthamaki ma nduma nĩ ithuĩ na nĩkĩona ngĩaria maũndũ maya nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa Mwathani abundithĩtie na akangereria thĩinĩ wamo nĩgetha njũke hote kũruta andũ thĩinĩ wamo
very true koguo riu njeragia maundu maria me thiini wakwa na maundu maria Ngai ahitukiirie nigetha mwiroreri witu ri ngwire ati onawe no ume thiini wa maundu-ini macio no uhote kweheria baria ciothe iria ciaragia Saimo gutiari kundu njua gutiri kundu kwari kuritu ta gwitu niguo gwitu mundu ahonokaga agakua mai mamu ahonokire agikua no igwire ngiuga nginya kanitha-ini brother yakwa kanitha uria hunjagia wa CCI no wambire kuhonoka agicoka na akiuragwo na kumaragia na hau niguo ndacokire ningi na nie ngihonoka ona tiga ni mwathani na no gukwenda kuaga riu koguo nie ni njui ati hindi ciothe kigongona kiu kironeka kiraria muoyo thiini wa miturire itu Saimo ni wega muno ndiraga andu ni wega muno etha kanitha ona mundu raturorera haha tu matuko-ini ma kurigiriria na kuhe kindu shaitani irageria kuhura ni kanitha muno nigetha tondu nigetha kiria kingigota guguteithia tondu fellowship gutire kindu Ngai endete ta fellowship niguo Saimo no ukorwo wi muhonoku no ndungihota kuga ati ukuhonoka uguo ati wi ikaria wi nyika niguo asa no nginya wethe fellowship ya andu aria metikitie Ngai nigetha kumaragia na hau ri muhote gutwarana handu hamwe neta kuga ati kwaga kanitha na ni ngwira andu haha kwaga kanitha neta kuga ati riu we uri ikarago gwete ni tore mwana aciaragwo ati uge mwana ucio riu ni aciarwo ati mwana ucio riu ni agutura niguo ndangitura ati atari na aciari mwana ucio no nginya abatare aciari kumurera no nginya akinyukithio no nginya mwana ucio akurume no nginya mwana ucio athie na nikio okwahe kindu Kristo arehire guku thi ni kanitha koguo hindi ciothe Saimo turahura kanitha turahura mubango wa Kristo tondu kiria Kristo akagira ri ni kanitha ni fellowship ni yakwa na ya uri ungi niguo na ya mundu uri ungi na uri ungi na nikio ithuĩ twakaga nyumba icio nigetha kumanagia na hau tukagĩa na gutungana tondu tutingithie githaka na tutingithie maundu-ini maya maguku rũĩ-inĩ riu fellowship iyo ri niyo Kristo ni akagira nie nawe no ri ungi na iyo niyo kanitha na Kristo korwo ndokite ni undu wa kanitha ri angiokire ahotohonokie na acokie atoe ithuĩ atotware matu-ini riu koguo ni ngucokeria eroreri aitu a Saimo kei ngatho nawe Saimo Ngai kiria giothe urabatara Ngai agakuhe otoguo Ngai aradwarire rebo uguo niguo naguo thiini wa TV no na thiini wa muturo waku ni njui kwina rebo ingi Ngai aragutwara amen na mwirore witu amen thank you muno Pastor Sam na ona tukithiaga na mbere ri ni njui Ngai ni agututeithia muno tondu tariu he kiugo twagweta tuga atiriri kanitha ucio Ngai amuhete mwita CCI ri kana kigongona kiu ri kana ona tuge nyumba iyo ri ko mwakite kanitha ka mabati na mukagitana nyekire ni Ngai mungiragocithia kana ni kumucambithia indi kumucambithia uguo ri ni turabatara tondu Ngai ni aragutwarire level ya ngiru ni njui na authority iguru muno ni kwenda tu nginya cirikaya itu ukamahoera na tumahoere andu aria metikitie Ngai magocithagie Ngai niguo mundu ahitukana nawe nginya mwikirire akona mwikirire ucio ni uragocithia Ngai niguo ti ati ugakorwo ni urauga mwathani agocwo no mundu uria wera mwathani agocwo akurora akarigwo ai mundu ucio ni mwathani uri kwaragocithia kweli na ni njui Ngai ni agutuhe breakthrough iyo niguo tareke ngwire niguo Ngai wira wake guku thiri ehokeire ahunjia niguo ehokeire ahunjia gutiri mundu ungihokeire wira wake guku thi niguo koguo ni ndi mwihokere muturire waku na uria ungi ni mwihokere muturire waku niguo Saimo muturire waku ungikaharagana maitho-ini ma ahunjia kana uharaganire moko-ini ma ahunjia muhunjia ucio no ukariha thiri ucio tondu riu Ngai kumanagia na hau na nikio Jesu arikia wira wake we athire matu-ini na wira ucio ungi ri agitigira atumwo koguo wira wa Ngai no uthiaga na mbere ehokeire andu na nikio erire atumwo ndamutuma muthii mukahunjia thi yothe mundu wothe ugetikia ni akahonoka koguo kumanagia na wira ucio atigirwo ki ahunjia na nikio Saitani kindu kia mbere ahuraga kanitha muno na akahura ahunjia muno tondu ni oyatiriri wira uria mahetwo ni Ngai yani kana Ngai ni ehokeire miturire ya andu aria angi Saimo taru miturire ya iria yathirire ya andu moko-ini ma Eli yatumire ciana cia Eli ikue ona Eli akue muthenya umwe niguo tondu ni athi na mithire tagirire koguo hindi ahunjia meka maundu matagirire ri punishment iyo ri niyo iherithia riu ri niyo ri gwagira niguo ahunjia tondu nio mehokeirwo maundu macio nio mehokeirwo thi niguo gutiri mundu ungi wehokeirwo thi na Saimo kuga ati ndikwenda kanitha nita kuga ati ndigathie
thibitari ndigacemania na andu aria angi ni ngwĩikaria na gũkũ kwa ngoma andu maratũngana muno Freemason maria kuo maratũngana muno matũnganaga o muthenya aganga maracemania muno we niwe mũtũro waku ũgũthira rĩu kĩrĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩona noti ya ngiri fake nĩ njugaga haha menya nĩ kwĩna original etha noti ĩrĩa yaku wakerĩ hoya Ngai akwĩre atĩrĩrĩ mwathani he baba ũrĩa wĩ wakwa tondũ gũtirĩ mũndũ anyway gũtirĩ mũndũ ũcagũragĩrwo nyambe ngwĩre haha gũtirĩ mũndũ ũcagũraga pastor wake nĩguo nĩ Ngai ũmũcagũragĩra Ngai nĩwe ũgũcagũragĩra pastor waku na nĩ wanjĩrire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto gĩa gwĩcagũrĩra nĩguo pastor Ngai nĩwe ũcagũragĩra mũndũ pastor tau ni andũ arĩa mekuo rĩ acici ayu moja thirire macagũrĩtwo niĩ njagũrĩtwo nĩ Ngai na magacagũrĩrwo niĩ nĩ Ngai nĩguo koguo Ngai nĩoĩ andũ acio rĩ manengeretwo baba wao wĩtagwo Pastor Sam angĩkamaherithia Pastor Sam we na mũtũrũ wake na ciana ciake nĩ gũthira magathira nĩguo tondũ Ngai nĩoĩ nĩ niĩ hunjagia kũ ona he kĩhunjio twahunjirio kĩega mũno o mũthenya ũcio na bishop waku nĩ ndamwendire mũno mũno nĩ mũthuri wa bata mũno akiuga atĩrĩrĩ na nĩ anjĩkĩrire hinya mũno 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 akiuga mwene ng'ondu rĩ angĩandĩka mũrĩithi rĩ mũrĩithi tiwe ũkaga na ng'ondu aca okaga kũrĩithia ng'ondu iria hetwo nĩ mwene ng'ondu nĩ mwene ng'ondu ũguo mapasta marĩa marathiĩ kwĩyethera ng'ondu macio nĩ makwĩyandĩka macio nĩ makwĩyandĩka matiandĩkĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe mũrĩithi Ngai nĩwe mwene Ngai rĩ nĩwe ũkũhete wĩra ĩni acoke akũrehere ng'ondu ĩni ũguo ndũngiuga nĩ ndathiĩ kwĩyethera ng'ondu aca rĩu ngahũra ciugo icio mũhũri atĩ we rĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũrĩ we rĩ nĩ Ngai ũmũdirectĩte ĩni ndangĩhota gwĩcagũrĩra nĩ Ngai ũmũdirectĩte thiĩ Pastor Sam na nĩkĩo niona mũndũ agĩthama kanitha niĩ ndimakaga mũndũ ũcio ndararĩ wakwa kana Ngai aigĩte njũke hau ndĩmwenje guoya kana ndĩmũrenge mahũngũ acoke athiĩ nĩguo thengio mũno na tũtanaingĩra topic-inĩ ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ndĩrona magĩthiĩ na mbere gũkũ online ũkona kwĩna andũ marahũra kanitha mũno mũno na nĩ tũrĩgĩa na discussion ya Pastor Sam tũmenye kanitha nĩ kuuga atĩa na kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ makĩhũraga kanitha mwĩkaga ũgakora andũ acio nĩ marahĩngĩca andũ angĩ no amenya nĩ very young ũkĩhonoko-inĩ rĩu mũndũ ta ũcio athiĩte akaigua ũndũ ta ũcio rĩ but that is wrong doctor ũcio nĩ ũrutani mũru niĩ ũcio ndingĩũsupport nĩguo nĩkwenda kuga atĩrĩrĩ haha nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maneno nĩguo na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo neno okay icio nĩ indo igĩrĩ iria itiganĩte na mũndũ wothe ũĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo Saimo ndenda tũbundithie kiugo kĩa Ngai haha kuma Genesis na getha tũmenye nginya Revelation nĩ tũrĩũka ha tũchambua onokorwo nĩ ndagĩka 30 nĩguo tũgatigĩra atĩrĩ andũ aya nĩ twamaruta kiugo kĩa Ngai nĩgetha mamenye tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kuga ũmenyo wakerĩ no nginya Saimo ũngĩmenya gũbanga Biblia nĩguo Biblia nĩ mũtitũ mũnene mũno no nginya ũmenye atĩrĩ ndaingĩra Biblia haha rĩ ngumĩrĩra ha wakerĩ rĩ he maũrathi mahingu thĩinĩ wa Biblia tau he basi yugaga atĩ ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo rĩu niĩ ndingĩringaga mũrango tondũ rĩrĩ ndĩ mũhingũrĩre ndĩ thĩinĩ nĩguo rĩu koguo ndingĩũka kũhunjia nafasi iyo haha ĩyo no hunjĩrie andũ arĩa matarĩ honoku already ndĩmere Jesũ nĩwe mũrango na rĩu rĩ Mathayo thamaki wake na hingo rĩ mũingĩre thĩinĩ wake kĩndũ kĩa mbere ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thamaki-inĩ rĩu ũcio na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ nĩ mekwenda mamenye matukũ-inĩ marĩa tũrĩ nĩguo nĩ marĩkũ no nginya Saitani kĩndũ kĩa mbere aigĩte no nginya ahĩtithie arĩa amũre kwahoteka Simon no nginya wambe ũmenye kũrĩ andũ athamiri nditũ kũrĩ andũ athamiri hũthũ nĩ twaririe harĩa na athamiri njũru na athamiri njega andũ maita maingĩ andũ arĩa mahenagio rĩ nĩ andũ athamiri hũthũ kana ciana iria cia wĩtĩkio Simon njari ũguo nĩkĩ niĩ ngiuma gĩcagi gwitũ nĩ ndamenyaga nĩ ngatuĩka mũhunjia Destard 1 Destard thĩ nĩ ndamenyaga nĩ ngatuĩka mũhunjia tondũ njuga iroto iria ciothe ndarotaga ndonaga ngĩka andũ deliverance ũndũ ũrĩa itoĩ deliverance nĩkĩ nĩguo ndiumĩte nyonete deliverance no thĩinĩ wa iroto ciakwa rĩ ndonaga ngĩka deliverance na he mwarimũ wathomithagia wetagwo Mrs Kahaki nĩ anjĩraga atĩ nĩ ngenda kũmenya ũgatuĩka kĩ na nĩkĩo ndenda kuga ũhoro ũyũ wa kũhĩtithia andũ ndoka gũkũ ndauma gwitũ gĩcagi ndoka gũkũ Nairobi rĩ ndokire ngĩkora company na kumanagia na hau rĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo thĩinĩ wa kĩo rĩ gĩkĩamba gĩkĩhana ta kĩiywo ũhoro wa kwenda Ngai ũhoro wa gwĩtigĩra mehia ũhoro wa gũthiĩ na njĩra cia ũthingu tondũ niĩ Simon ndetigĩrĩte mehia kuma ndĩ mũnini nĩ ndathũrĩte mũno kwĩhia no niĩ ndoka gũkũ Nairobi
company ĩrĩa ndokire nayo ĩrĩa ndakorire gũkũ Nairobi nĩyo yanjenjirie nĩguo ndambire ngĩthiĩ kwa mũndũ wetagwo Ngonya wa Gakonya okay arĩa makoragwo harĩa Mwarĩro rĩu kĩndũ kĩrĩa ndanakĩo rĩ wĩtĩkio wakwa nakĩo ndĩraiga ũguo andũ nĩmekwenda mamenye atĩrĩ nĩ gĩthima kĩrĩkũ kĩu maranyuithio nĩguo maĩ mau rĩ nĩ mega tondũ o maĩ rĩ no ũnyuithio siwage na gũkũ online kĩrĩa andũ maranyuithio rĩ nĩ siwage gũkũ online rĩ kĩrĩa andũ maranyuithio rĩ nĩ munju sai mũno nginya ngĩmenya atĩ nĩ gĩthima kĩrĩkũ kĩu ũnyuagĩra tondũ ti thima ciothe ore nyuithagia ni ndakorire kumanagia na hau tũkĩambia kuga Jesu nĩ kĩhĩ Jesu nĩ ũguoi we nĩ warĩ hau ni ndarĩ hau ndarĩ hau hingo yo rĩ ngĩambia kwendia mbakĩ au mundu ari muhonoku mundu ari mwega mundu aumite ko ni nyendetie mbakĩ mũno we thaici we we hau no ugaga Jesu nĩ kĩhĩ ndakorwo guo nĩguo ndatũraga njugaga no anyitai no ndaiga guo no ndetigagira ngaiga atĩrĩrĩ Jesu ucio tondu thiini wa kwathamithi yakwa Simon ri ni anjiraga atiriri Jesu uyu ri ekuo na ni ndoraga atiri kuringana na muthingi uria ni ndititwo ri ni muthingi wa kwenda Ngai koguo ndonaga maundu maya mothe ri ndiraiga uguo ni tondu wa company ria ndinayo wakere hingo niguo migunda yarengangagwo broti niu wakorwo wa muthemba ucio ri ni ukuheo kindu koguo urathie kou ni tondu wa thina uria urahitukira niguo no thamiri yakwa rimwe ri ni ndariraga muno ngigaga sam ni njui Jesu ekuo na ni Simon reke njuge haha Ngai ekire gukuruta kundu na maundu macio matari mega arata kore aingi muno twari nao mari are maingi tuigirete nao kou oko mafuku mau no matuirie no maone ritwa riakwa aria mandugamirie tondu kwarugamagirwo ta kurua na bane ni makuire na nie Ngai akendigia ndi matigari rimo ni nyonaga andu makiambiria tumaundu guku online tumaundu tungi turathii na mbere ni ngamathekerera muno tondu kafuku kau marageria guthomithia andu ri Simon ni nyandikite niwe wakandikite wagathomete no karikia ndagathomete ngakarikia Pastor Sam we warĩ wa mũngĩkĩ we niĩ rĩ nĩ ndaingĩrĩte maũndũ-inĩ macio rĩu ndĩ gũtinda ũkĩhenania ũrĩa ũranjĩra rĩ nĩ ndaingĩrĩte ndeto icio rĩ ndĩraigua ũguo gũtirĩ maũndũ maitagĩrĩire nĩkĩo niĩ thekagĩrĩra andũ na rĩmwe ngona andũ aritu tondũ tareke ngũtarie ngwĩre o season rĩ nĩ gũkoragwo na kĩroho kĩrĩa kĩarahũkaga nĩguo na kumanagia na kĩroho kĩu gĩoka rĩ gĩtigaga kĩoraga andũ amwe gĩtigaga kĩamatigithania na Ngai ona kĩhuo gĩkĩ kĩroka online gĩakuga ũguo atĩ ũhoro wa kanitha giki no kio giki no kiruhuo kiu no gikoma kiria no kiroho kiria Simon kirecokera rita ringi na he kingi kirarahukite kiretaga gwata ndai kiri ya covid nikio ndiraiga tondu kiroho kiria umenye gitiakuire koguo kiroho kiu ri tondu kanitha ndiahotire kurwa nakio ri kumanagia na hau kiarahukaga ningi nakio kiuguo ta ndai ukora kiroho kiu ri kiaria giakua ni giakuire andu ingi muno ukora ningi kiaria giate ta hu kihoro kiu kiari kwenda mungi kigikora kwiaria ningi kioraga kwiaria ningi kianina na andu mangihota kumenya thiini wa thi ya maroho Simon no tuhote kuhinguka maitho na tumenye niki tondu umuthi uguo ri Simon uraiga ri na ni weka muno ni kurehe topic ino haha ri no ni turuka kumiaria ri Simon kiria kierete ri thiini wa andu ri niguo wa Ngai wakere kiria andu maretha ri ni ngumo na ngumere maretha ngumo na kiugo kia Ngai no ni ngwira mundu atirire ha uraturorera gutire mundu uhuraga kanitha gutire mundu ungirwa na kiria Ngai ambiriirie tondu ko kanitha ni thire Simon kanitha ingiahurwo tene ni Saul uria umuthi uguo atwikire Paul ne thiini wa kanitha ituraga saitani arwaga nakio na nikio nginya Jesu arera Petro we Simon kuma umuthi akimwita Petro ni ngaka kanitha iguru riaku na ihingo ciakwa ngomari itikawainainia kona ni atiriri kanitha turage thigithagio saitani kindu ciothe gukira no nginya rwe na kanitha no nginya rehe maundu matagire thiini wa kanitha nigetha andu mamene kanitha na nigetha kumanagia na hauri ahote kuhota kunyita andu tondu ni kwa Simon thire kanitha-ini uria ndaumite gwitu gicagi uria ndendete Ngai uria ngoro yakwa yendete Ngai ko tiga ni bad company ko ndokirio uguo kiroko ngira kanitha-ini Simon thiini wa muturo wakwa ndingire na ira maici ngoragwo nakio na no njire no ko ngiri kundu kunene muno ingire kundu kunene muno ndingianyuire njohi ndingiekire maundu mahawaganu kiuria ni atiriri Simon andu matwire haha tondu no wanjira ndigathie kanitha ri niguo ndukinyoni haria nguthie ni ma wanjira thie kanitha njikagia atia andu aria Simon kwi andu wonete muturire wa andu aria me kanitha-ini na andu aria matari kanitha-ini ici ni ndu igiri itangihota
itangitwarana niguo Saimo ona ngikwa gutire muoyo mundu wothe uthiite kanitha-ini Saimo ni muturire wake wi safe gukira mundu utari kanitha-ini na nikio ndaka kwira andu haha atiri mbere ya mundu ahurite kanitha kuri atiriri mundu ucio ri murie atiri ukwenda thiage ku ukwenda njikage atia tondu gutire hindi Saimo nita kwira andu atumia matigathie kuherwo twana thibitari maherwo mucii we kwina mogwati maria mekuoneka thiini wa mucii niguo kwi mogwati maria megwika atia mekuoneka hingo yo koguo reke andu maigua horo wa kanitha mamenye ni roho warahukite na twi matuko ma kurigiriria nigetha saitani ahitithie andu aria murekwo hoteka umuthi ni andu igana maumire kanitha-ini makiingira ciama icio cia mungiki makiingira icio cia kiria kwa njakurino ingi makiingira kwa ngonya makiingira maundu-ini matiagiriire tondu andu acio matiarugamite wega eni ngi andu magurukire gikuonia ngwire uyu no uyu andu mariega biu kiguanga mundu ni athiaka ni athucirwo mbugu ni erwa karuithie mutumia maundu ma ngoma ugakora mundu ucio rumaica make na hatire kindu kiuru Pastor Sam ndegetie kumenya miaka iyo ndi nayo ta gutukania witikio we gweci na nikio giatumite ni wani thiini wa mutoro wakwa gweciria uthigithane uguo arafu nona kindu kimwe Simon ni kuri andu maciaragwo na mwamuro niguo na andu aria maciaragwo na mwamuro andu acio ni oru muno tondu andu acio maciaragwo na gitumi tondu Simon Ngai agatuma uciarwo na gitumi ya gukahonokia family yanyu hindi ciothe Ngai arakuona utari family-ini utuikaga murigo tondu mundu wetagwo Jona Ngai amutumaku Nineve athie ku Tarisisi kiugo kia Ngai kiugete atiri thiini ibuku ria Jona emwe Jona aingirire Merikabu na Merikabu yo ingirire ri yari ya mirigo tondu kiugo kia Ngai kiugete atiri andu aria mari ku thiini wa Merikabu yo ri mari aruti a wira a thiini wa meri na kumanagia na hau ri meri ri ikiambiriria ikiambiriria gutonyerera gukigia ihukanio gukigia makombe mari manene muno andu makioya indo ciao nyonaga ta umite gikomba Merikabu yo arehete mbirũ ciuko cia mĩrigo na iratu makĩambĩrĩria gũikia iria-inĩ no Jona ri hau tondu nĩ warĩ mũrigo ũrĩa mũnene mũno ri ona indo cikĩtio ri Merikabu ndiahoreraga nginya Jona ri aigire atĩrĩrĩ maikia kura niĩ nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai na kumanagia na Jona ri aikio mai-inĩ ri kiugo kia Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nayo Merikabu ĩkĩhorera ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ maratũma family ciao cinainio umuthi ni andu igana Saimo maratuma ihiko ciao cinainio umuthi ni andu igana maratuma mawira mao mainainio nie ni enjoy family itu ni ndatumire family itu inainio kundu kunene muno niguo tondu nie ni ndoya atiriri hindi ciothe nie Ngai ni anjitite ona ka ndina ku kwa ngonya waga konya ni ndamenyaga atiriri nie Ngai ri ni anjitite no thina wakwa ni atiriri ndire haria Ngai anjitire umuthi mathina maingi andu menamo ni kwaga kurugama handu haria Ngai ameteire na ni ndakwirira haha ni kuri andu mendete Ngai na ni kuri andu mendetwo ni Ngai na andu aria mendetwo ni Ngai ni andu makoragwo na mathina maingi muno na ruo ruingi muno matari meka gitumi kiao Saimo umuthi uguo ri ni hoire andu matagiaga ciana makagia ciana twina kanitha-ini gwitu mundu wagite mwana nakagia mwana tatu atiriri ni na ndi njohi-ini tatu ni na ndi na guku ciama-ini icio tatu ni na ndi na guku marai-ini na hingo yo ri Ngai ombite mundu wi hau anyumbite na gitumi kimwe ati ni ukahoera mundu ucio agie mwana na ni na guku no kurimutha ndirarimutha gutire hindi muturiro wakwa ngigia thayu na nikio ndenda kwira andu atiriri haha Saimo okuhe kindu saitani ekaga ri andu ni kuona ta mathie kanitha makona Ngai taikara andu magathie kwa Ngai makona kiria mekwendaga kwa Ngai ri kagitano ne ko uguo Saimo tungitungatira Ngai tondu ni agiru ni gutungatirwo tutungate Ngai tutari na kindu turenda kaba Ngai mwenyewe ri atuheage kiria turamenya nige twagiriire hingo yo ri tutingigua hinya na tutingiona ka Ngai taikarire andu ingi mathiete thiini wa ciama-ini icio ni kuona Ngai kaikarite andu ingi mathiete kwaganga ni kuona Ngai kaikarite tondu mena gitumi kiria gitumite mathie kanitha no umuthi andu mangihonoka na matungatire Ngai matari na gitumi kiria gitumite mathie kanitha-ini matungate Ngai tondu niguo ni gutungate Ngai no atu kuma na hiyo hau ri Ngai no onekane na nikio guku online uraigua andu makiuga atiriri andu acio ni ndeteire Ngai ndire kiama ndaringirwo kanitha-ini ona ndina mathina maingi kanitha-ini kuma ndathie kanitha-ini niguo mutumia wakorire kuma ndathie kanitha-ini Saimo tutiathiaga kanitha-ini nigetha Ngai atwikire maundu very true
ona ngai angĩaga gũtwĩkĩra maũndũ ngai nĩ ngai katũtangĩgĩa wĩtĩkio tore wa Shadrach Meshach na Abednego atĩ tũtikũinamĩrĩra mũhianano ũyũ ona kaba tũikio mwaki iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki ona ngai ũcio aga gũtũhonokia rĩ tũtikwaga kũmũinamĩrĩra no rĩu thĩna ũrĩa wĩna Christian thaa ici marekĩra ngai nĩ ta betting ngai njĩkĩra ũũ nĩgetha ngwĩkĩre ũũ ngai he ngari nigetha niĩ njũkage kanitha ngai ndegũkũhe nĩguo ona ngai ndarĩ ngari ona ndarĩ ngari ngai ndarĩ ngari aruta ku ndangĩkuonera ngari ĩgũkũ thĩ kĩrĩa ngai aheanaga nĩ connection nĩguo ngai ndarĩ kĩndũ akoragwo nakĩo igũrũ kiugo kĩa ngai kiugĩte ngai ombire thĩ na thikũ 6 ya mũgwanja kĩhurũka ngai kĩrĩa aheanaga nĩ connection ona thaa ici ngai no kũhurũka ahurũkĩte no thĩna witũ na kĩo kĩratũma one andũ magĩcarĩrĩria tondũ andũ saimo mena maũndũ maramagia andũ aya nĩ arwaru andũ aya ngoro rĩ ciao aya tũrarĩria haha rĩ ngoro ciao nĩ nguraru na nĩkĩo kĩratũma one mũndũ athiĩ kanitha mweri mũgima agathama na saimo andũ matihonokaga thaa ici andũ nĩ kanitha macenjagia nĩguo okay andũ matigire kũhonoka by the way tondũ rĩu rĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ acenjia kanitha nĩ athiĩ ũngĩ nĩkĩo ndĩiga tondũ agĩciria atĩrĩrĩ kĩhonia gĩake kĩ kanitha-inĩ mũna agakora gũkũ nakuo gũtirĩ na nĩkĩo ũramona gũkũ social media makiuga nĩ matunyirwo nĩ mahenirio na nĩguo tondũ ta rĩu rĩ saimo he maũndũ we mwenyewe njĩraga kanitha-inĩ atĩrĩrĩ tũkaga kanitha-inĩ nĩgetha o mũndũ rĩ ahote kũrũa mbara ciake saimo pastor na mbara ciake nĩguo mutumia ciana ciakwa ndĩ na mbara ciakwa rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ tondũ ngai nĩ anduĩte baba rĩ nĩ gũkũnyita kũnyita kumanagia na hau rĩ nguonie njĩra ĩrĩa tũkũgera na ngũteithĩrĩrie mbara ici ũrarũa o we mwenyewe rĩ ũkĩrũaga tondũ ingĩgũteithia ũmũthĩ rĩ ũcoke rũciũ ũthiĩ ũhingũre mũrango rĩ saimo mbara icio rĩ no igũkũhinyĩrĩria na thĩna ũrĩa ũkĩte na nĩkĩo andũ makĩhũra kanitha saimo na kanitha ndĩngĩthira ta rĩu he mũndũ ũraumĩrĩte andũ marahũraga kanitha mũno ndikũmagweta haha mĩtambo-inĩ marahũra kanitha makaiga kanitha nĩgũthira kanitha ndĩngĩthira ona marĩkũreragwo nginya thĩ nĩgũthira saimo kanitha ndĩngĩthira ona kana andũ mahũre kanitha meke atĩa kanitha yambĩrĩirio nĩ Kristo na kanitha yambĩrĩirio nĩ Ngai na kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩnina bata nĩ kũjoin kĩrĩa Ngai areka no Ngai tu ũngĩkĩnina na Ngai no ũkanina kanitha nĩguo rĩu kĩrĩa twagu nĩ gwĩka rĩ nĩ kũhoera kanitha nĩguo andũ arĩa mahonokete rĩ hoherai kanitha no saimo thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ andũ matiendete mwĩrĩ wa Kristo matiendete Kristo mendete indo cia Kristo nĩguo by the nĩguo andũ matiendete Ngai mendete indo cia Ngai ũcio nĩguo thĩna very true ndũrenda Ngai na nĩkĩo Ngai atamaheaga Ngai ararora ngoro ona kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ mũregaga kũheo tondũ mũtiũĩ kũhoya tondũ mũhoyaga na gĩtũmi gĩtagĩrĩire tondũ he mũndũ ũrahoya ngari nĩgetha athurĩkie nyina wa mĩrĩ nĩma very true na he ũngĩ ũngĩheo ngari ũmũthĩ athiĩ aorage andũ amakinyange nĩ mwĩtĩo rĩu ngwenda kuga atĩrĩ Ngai aroraga ngoro na thĩna witũ ũrĩa wĩ naguo rĩ ndakwĩra andũ matihonokaga na ikĩro igua andũ megwata ndaĩ makauma gwata ndaĩ megwa kũna makauma kũna magathiĩ kwaganga makauma kwaganga yani nĩ magire nginya thithi tondũ thamiri ya mũndũ yakua saimo ingĩra mũndũ ratũrora haha atĩrĩrĩ nĩguo tindĩria kwa Ngai very true tindĩria kwa Ngai eithe kana Ngai nĩ egũkũrathima tondũ thĩna witũ na nĩngwenda kuga haha saimo andũ aingĩ mũno makĩhũra kanitha ma expectaga kuona mbeca kanitha-inĩ ona rĩngĩ ũngĩ nĩ igire kanitha ũgĩbĩrũ angĩ nake rĩ ahingũrire kanitha agĩtũma Ngai atamũtũmĩte kumanagia na hau rĩ kanitha ũcio rĩ ũkĩgwa rĩu atũraga ahũraga kanitha ũngĩ nĩ araigua no ahunjie nĩguo no akũhunjĩria rĩ ndarĩ nĩma saimo ndigwĩciria no ũhũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndũngĩhũra mamu wanyu atĩ ũrũgame haha na baba wanyu na nĩo magũciarire ndũkĩheane kawega kamwe ga kanitha ũgwĩkĩire nĩguo na ningĩ ũcio ũrahũra kanitha ĩyo nũĩ nũ mwene ũcio nĩguo thĩna nĩguo Ngai nĩ akwĩra tuwe mwene kanitha nĩguo na ũnyonie handũ agĩkorwo kana kiugo kĩa Ngai ũnyonie handũ kanitha Ngai raiga tuwe mwene hatirĩ imagine tareka ngwĩre nginya hingo Jesu okarĩ kwarĩ na thunagogi nĩguo na andũ arĩa marĩ kũu thunagogi-inĩ rĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kwĩ mũtumia na kwanja Jesu ahonanagĩria thunagogi-inĩ nĩguo kwĩ mũtumia watũraga inamaga na arĩ kũ arĩ thunagogi-inĩ no Jesu amwona rĩ akĩmũhonia
kuonania atiriri thina uria twina guo ni kwaga gweterera kahinda ka Ngai niguo Saimo mutumia ucio ni angiathire no kone athire muciiri Kristo ri ndangiamukinyirire kuo no oneire thina wake ku kanitha-ini akimura kuma muthe mutumia uyu ndukuina maringi na thina waku ni wathira na tondu ni wera andu maume kanitha kuthuna gogini ri urenda makahonerio ku na ku thibitari kau kanitha ni thibitari niguo eno ona kanitha ni turuka kwaria ha kanitha ni andu aria oru okay thi andu ariega asa na andu acio nĩ meĩtĩkĩrĩte atĩ ithiĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũhonia rĩ no mwathani kĩũke gĩkiugĩte he mũndũ watũraga harĩa karia-inĩ mĩaka 38 very true na andũ arĩa angĩ mokaga makahonio we agathiĩ nĩguo makainũka we makamũtiga hau ona gũtuĩka arĩ na roho wa ndirĩrĩ mũndũ ũcio nĩ etereire no thĩna wa andũ aingĩ na nĩkĩo ũrona makĩhũra kanitha Saimo matuĩte kanitha nĩ kwaganga ũrenda ũke kanitha-inĩ ũmũthĩ na kĩama rĩ kĩringĩke nĩguo to nginya aca to nginya kiuke gikiugite thini ibuku ria Habakuku Ngai erire Habakuku andika kioneki no kiandike na namba nene ona geikara ri gutire hindi gitakahingio andu aria mathomete Biblia ri gutuikaga kioneki kiu ri geikarie miaka 66 niguo 66 years endi na ngero gutire ona geikara atia no gikahingio Saimo mundu arenda goka kwa Ngai niguo agoka na gitumi ati ni ndirenda ngari ni ndirenda Ngai uhe mugunda ndirenda Ngai uhe mutumia ndirenda Ngai ucokie muthuri wakwa ni uirwo ni Wanjiru niguo no renda yani wokana kamubango gaku ga timetable gaku riu Ngai ahingie wendi wa ngoro yaku to nginya ahingie niguo na ndikio Jesu nginya riria ahoyaga ri haria Gethsemane ri amwirire awa aiko no wendi waku ri niguo reke nyure gikombe giki ngeherie gikombe giki no angiko tu wendi waku gikombe giki ri mwathani eke nyuire niguo Simon ithu ikombe tunyuagira ukanyuira gikombe ukimenyaga tu uyu ni wendi wa Ngai na angiko toguo ri mwathani agakieheria na angiko toguo ri mwathani akaga gukieheria kiuke gikiugite Paulo we mwenyewe ari na muigua ucio ri wa mutura muno ri Paulo ni ahoyaga Ngai muno na kiuke gikiugite Paulo ahoire maita matatu akira Ngai atiriri mwathani jeheria muigua uyu niguo tondu no turi meigua ona ahunjia no maria meigua yao Simon no kuri meigua tuingi tuthecaga tondu hindi ciothe ungiaga meigua Simon ni ugutuika baba wa Ngai ni ukona thitari yaku no nginya Ngai akuheka muigua karia gaturaga guthecangaga nigetha ugathie mahoya no nginya Ngai agutigirie kamuigua kamwe ringi ni ga family niguo ringi ni ga ciana igaguthecanga uguo ma waririkana uguo ugathie mahoya na ndugutiro kiro kanitha Sunday nima ni kamuigure gaguthecete very true no ruthina witu ni u Simon ndate maundu maku mothe ona Jesu we mwenyewe maundu make mothe ari Ngai ni we ruo ruria agereire moritu mari maingi muno he meigua Ngai atangeheria he ikombe Ngai atangirika cithire na ikiona andu maramena Ngai tondu ndiu ni werire Ngai ni andu aria mahunjirie hau oru aria mokire na gospel bere mamurio Kai kwa Jesu ni kwega kwa Jesu gutire mathina ni kuri mekuo na ikio kiatuma riu werirwo ri aria mokire kuo gututongoria kuhunjia ri makihunjia uru nima makiaga kwira andu horo wa ma wahonoka ri wingagira thiini wa mbara-ini na no nginya utorie mbara ciaku mamurio kwa Jesu kwina uri no nyuo maheni mundu ni araragira to nginya urie very true to ni maita maigana ni Simon ni ndararira angihunjagia ni ona riria wahonoka ona niguo mbara riu yambiriria ni tani utarakire na mbara ndwe na mbara na ingo nginya company ya ira muraceraga nayo wahonoka ri yambaga kweherera nima na nikio tukoragwo no nginya ahunjia maranjigua haha no nginya tungikona kirathi niguo gia kuhunjiria andu aria marahonokire tondu andu ingi mokaga mena matagetete maundu ndoka guku kwa Jesu ndikarumwo soko gakora bara iria ikanitha mwari wa ithe witu ukore kuo nikuo kuru muno ndio giko wikiguoya ugacoka na thutha kaiga kanitha yo ndigathie nima no thina waku ri ndunomiriria niguo bara na nikio ndu maramena Ngai nikio ndu maraiga gutiri Ngai nikio ndu maraiga gutiri kanitha nikio mundu eguka handu ta haha macini-ini to eno niguo na kamera-ini ino acambirie kanitha no wakurire kanitha tareke gwire kanitha ri ihana ndagitari ihana thibitari kanitha ihana thibitari na Simon kwi mundu muroru muno thibitari kwi mundu aingira thaici arengetwo guoko kwi mundu aingira na homa nima oyo urengetwo guoko ri kungikahona ri ni egu take time wahoma ri egukoma thiku ithatu acoke inuke nima na kwira andu matigathie
thibitari tau Saimo tigane kanithari nitangika kihunjia haha imagine ijira ndo ya ingia kurire ku imagine tikaja tigane kanithari andu aya njerageria haha na makahonoka ri mangikahonokera ku na andu Ngai no nginya umenye tatareke kwiro ho itagwo wadio terefe Raigete atometwo nĩ Saitani kani ithainĩ na ti kwenda gwake ona kende menyaga hoyai Ngai muonie ũrĩa mũkũmwĩka na wĩmenyerere ndũgakorwo nĩwe tondũ ũkũhe roho ũkoretwo warahũkĩte mũno Kenya nĩ wadio terefe ndũkarute taithi ndugeke icio nĩ mbaũ hatirĩ mathabahu me hau icio nĩ mbaũ ĩyo nĩ nyũmba ndugeke tondu akanagia gwika andu maundu maria mega mutigake kanitha riu aikorwo nginya arefi ni mariko kuria matunganaga ri Saimo borore haha atumitwo ku ni ndio terefe na kendereka ati ndiramenya mundu ungigoka haha kuri horo wa kanitha ona ndio terefe ndoka gukwira character ni tuli ukakwaria haha character ithathatu cia ndio terefe niguo kindu kia mbere ni gukania andu gwika maundu maria mega tondu Saimo ri guthie kanitha ri timehia ojira guthie kanitha ni mehia ojira tere kuheana taithiri ojira mokira mehia ka hatiri mehia me hau ojira goka kanitha ri gokira mehia ku gutire na andu ko no irabu yako koguo neta kuga tere maundu maria moru ri hindi ria marekwo ri nimo mega no maundu maria mega ri tau Ngai no we tareke nguri tiriri Saimo Ngai no agutwire ni guthie kanitha ndagigutwira Ngai no agutwire ni kuheana taithi ndagigutwira Ngai no agutwire ni gwika wega ndagigutwira na riu tondu oka unjire uguo ri niki urahuthira ni roho wa ndio terefe we utumitwo ni Saitani no rona ta we muhonoku no nduri muhonoku niguo na ikyo igatiriri we menyerere ndugakorwo niwe tondu ndio terefe matiui niguo na nikyo tuliko twarie character ithathatu cia ndio terefe nigetha andu mamamenye niguo ndio terefe ni andu angarari wikirirwo andu amaheni andu ta imagine meraga andu kanitha ndugacoke guthie niguo ni kuhenio niguo na ingejigua zikiuga makiuga yani to maundu tu maigaga no menya ona hau heragwo macikamagira ruru matarenda ithi kanitha magacikamagira na kuu ruru ona yoka kanitha ri ndiri kindu na ndararĩithie rĩ ndũkerĩ ũhũtu tareke ngwĩre Saimo niĩ kuone niĩ Ngai ndore maũndũ mangĩ rĩ tauonaga mũndũ reke twarie mahaha Saimo he maũndũ kohera thũri gatĩrĩ tungatĩra Ngai matuko maunini waku muira wa matuko mahau moke tau Saimo mũndũ angĩhonokia na mĩaka 80 rĩ kwaria marĩ ahonoke kage atia ona akĩhonoka mĩaka ya bacici ndakĩhonoka nĩguo akue mũhonoku kuga kire kurira Ngai ng'uru ni ma we watinda wekenia athira biu woka wahonoka na andu acio ndio ona makigia kanitha ndeherai mahoya nie gwitu tutingitwara ate mundu arahonokire na miaka 80 ona miaka 60 arahonoka nayo niki we Saimo urari ku Saimo ni hurite ndarama no nyita niguo Saimo ni inginyita ndarama haha nyite ndarama Saimo nguhura ndarama muno tondu kainde kau gakuruta ndarama ri ndari nako ni ndungatire Ngai na miaka yakwa tondu Saimo Ngai ni akuhete miaka ri na murori witu haha ri miaka yo yaku tiga kuhe family yaku irio ri tiga gwikenie nayo ri tiga kuhura umaraya nayo ri ni atia miaka yaku iteithagia Ngai taje ate nginya wina miaka 70 na ndungihota kurutira mundu wira ni hindi ureruta Ngai ndio kani agitikagira andu acio Saimo ri tareke njuge Saimo ni turuka kwari uhoro wa watho uyu na ngoni uhoro wa watho na ngoni hinya wa watho na ngoni kihumo kia watho na o niguo thina uria wiho tau he mundu ndathikiriirie akihunjia ri handu guo o social media turia ma ni mari mujigwa uru mamundu ahingisa andu nikima niguo ahingisa andu niki Saimo ndi ndona mundu wa devo worship mokite hakorwa ndi ndona ganga makirwa mathiete platform ini cia kuga ati we ni anu urarire mwari wa nyina
no ithuĩ andũ a Ngai rĩ Nĩ bara. bara ĩno yaumire kũma ithuĩ Ngai ma ndatũteithie macaimo Ngai ndateithie family citũ ma Nĩguo. wese Saitani akenaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndoka haha kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa kanitha Kĩhũra marohe ũguo. na ma agent ma ngoma makenaga atĩa ioi mũndũ ũcio ũrĩa ndĩrathiĩ ũrithanirie Nĩguo. ũyũ nĩ mũndũ ũcio ũrĩa irokanagĩrĩra Nĩguo. kiugo kĩa Ngai kiugĩte ngamenya mũrĩ akwa hĩndĩ ĩrĩa mũkendana Nĩguo. Saimo no wanjũria kĩũria kĩu nĩndagũcokeria nĩtũroka kwaria haha no nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ nĩmo maragwĩtĩkĩria twĩke ũguo Nĩguo. ningĩ Saimo gũtirĩ mũndũ wa kwĩrira ũrĩrie Ngai Gũtirĩ. wĩra wakwa Wĩyũragĩria. tũhetwo wĩra ithuĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega Nĩma. no ti tũrĩrie Ngai Very true. worĩria Ngai teithie nĩkĩ worĩria Ngai gũthiĩ kanitha nĩkĩ Ona ndũngĩhota kũmũũrĩria ũramũũrĩria wĩ ta ũyũ. wĩ ta we nĩũrakĩona gũtiragĩthiĩ wega nĩtũthiĩte Saimo nĩtũthiĩte igoti-inĩ kwĩraga njanji We hau ndũngĩatua cira Hau ũcio guo we. ndũngĩatua, Mũndũ ũyũ nĩ ũngĩamuoha. mũndũ nĩ ũngĩamuoha Ũngĩamba wohwo we. ũngĩamba wohwo we na kwĩ andũ Ngai already nĩ amatuĩrĩire Nĩamohete. tondũ wĩra ũcio nĩ ta kuonania atĩ Ngai rĩ nĩ one term kana nĩ two term Ona andũ arĩa maraheana ndeto icio nĩ ta magũrũkĩte. nĩ ahũgũi nĩ matukũ-inĩ marĩa Na nĩ andũ aganu. na nĩ andũ aganu Nĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũcio atangĩka. Saimo nĩ wega mũno tũhũthĩre nginya platform ĩno yaku Nĩguo. kũheana ũhoro ũrĩa wa ma Amen. reke tũthomithie andũ ũhoro wa kwenda Ngai tondũ ũndũ wothe twĩkaga rĩ Saimo nĩ ũrĩ mũcara waguo Nĩ ma. na ona tũngĩaga gũkarĩhwo nĩ andũ rĩ Ngai we mwenyewe nĩ arĩhaga tarĩu nĩ toguo bishop araigire atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai ekwandĩkĩte rĩ mũcara rĩ we nĩwe ũkũheaga Nĩguo. na atakwandĩkĩte rĩ mũcara nĩ ũkwĩyethera rĩu andũ arĩa matarĩ andĩke rĩ nĩo maiyaga andũ Nĩguo. tũtigũtiga hau nĩo mahenagia andũ no mũndũ wothe mwandĩke nĩ Ngai akoragwo ehokete atĩ Ngai atĩ mwathani niĩ nĩ ũĩ gwakwa nĩ kũrĩagwo niĩ nĩ ũĩ mabataro makwa mwathani nĩ ũramenya na kumanagia na hau rĩ ndũngĩiya andũ no thĩna nĩguo ũcio tondũ ithuĩ othe tũrenda kũneneha Nĩguo. ithuĩ othe tũrenda gũtuĩka kĩna Nĩguo. aca rekei Jesũ oigire mũndũ ũrĩa ũkanyiha ũcio nĩwe nganenehia yani kana andũ arĩa meyambararagia nĩo manyihagio no andũ arĩa menyihagia acio nĩo Ngai ambararagia twagĩte kwambarario tondũ ithuĩ twĩambararĩtie tondũ ũngĩkĩambarario rĩ Ngai ndangĩona handũ ha kwambararia no ũngĩnyihia rĩ Ngai nĩ ekuona mwanya wa gũkwambararia rekei tũnyihe mũno twamenya atĩ wĩra-inĩ ũyũ wĩna mwene na nĩ mũndũ wakuire agĩthiĩ mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ tũkahunjia na nĩgetha ithuĩ tũkahota gũtungatĩra andũ arĩa angĩ koguo mwene ũcio wakuire nĩ agatũria Pastor Sam wahunjirie ũũ nĩkĩ ũũ nĩguo ndagũtũmĩte Pastor Sam waithia andũ nĩkĩ ũguo nĩguo ndakwĩrĩte na nĩ ũkaga cira wa gũcokia rekei twĩtigĩre Ngai Amen. igũrũ igi maũndũ macio mothe nĩ gwĩtigĩra Ngai Thengiũ mũno no wacokia kĩũria kĩu wega mũno na nĩ ngwendaga o tũhutie hau nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩraiguire wandura mũno na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrawĩroreire handũ na ndĩrarigwo rĩu andũ arĩa marerorera gũkũ online rĩ na nĩ andũ hihi mataikarĩte mũno ũhoro-inĩ ũyũ rĩ mũndũ ũcio na ithuĩ biũ athikĩrĩria ũndũ ũyũ na ithuĩ ndahĩngĩcĩke hau rĩu tũmarĩrie ũguo na nĩ wega video ta ici mũgaciaga nĩgetha andũ aitũ makerorera na mũthenya ũmũthĩ ndĩramenya twĩna ndereti twĩnayo ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũmĩhutio harĩa tũkũhota Pastor Sam na nĩ nene mũno na he mũndũ ũranjũririe ka tũtangĩrĩkagia topic nĩguo na tũgetha kĩhonia nĩguo na ũguo nĩguo tũgũcoka gwĩka twĩna mahinda maya Ngai atũhete nĩguo makwata kũrutana kiugo kĩa Ngai nĩ tũteithagia andũ haha nĩguo Saimo kwĩ andũ matũthikagĩrĩria ũngĩrora WhatsApp yakwa andũ aingĩ mũno nĩ manyandĩkagĩra Pastor Sam ndirakoretwo ngĩmenya ũguo na rĩu kumanagia na hau rĩ nĩ ndamenya maũndũ maya arabu kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkahĩngĩca ũkahĩtithia kamwe gatũtũ nĩ ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ tũmenyage atĩ ũndũ wothe turagia haha ũndũ wothe twĩkaga haha nĩ kũrĩ na ituĩro rĩtwetereire irĩhi rĩrĩega na ituĩro rĩa tene na tene koguo nĩ wega mũno gwĩtigĩra Ngai Saimo kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ andũ kwaga gwĩtigĩra Ngai tũngĩhota gwĩtigĩra Ngai tũmenye atĩ Ngai ndakoragwo kũ igũrũ ona haha tũrĩ haha na nĩ arathikĩrĩria Pastor Sam mĩario ĩrĩa araria haha nĩguo rĩu ingĩhota kũmenya ũguo haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ aikarĩte haha ona rĩu nake me haha araika me haha Jesũ haha roho mũtheru wa Ngai haha rĩu etereire atĩ mũndũ ũyũ ciugo iria kwaria rĩ nĩcio ndĩmũtũmĩte kana nĩ ciake nĩguo tondũ thĩna nĩ kwaria ciugo citũ tũkaga kwaria ciugo cia ũrĩa ũtũtũmĩte nĩguo ũmũthĩ ngwendaga tũrore rĩrĩ roho wa delay spirit of delay no tũrore spirit of the delay no rĩ delay nĩ kĩ
niguo ndire twambe turore ndire niki alafu tucoke turore atiriri ndire ungihota atia kuma thiini wa roho wa ndire niguo tondu okro he kindu saitani arwaga nakio ne ndire wa keri ngai ni arehaga ndire okay ngaiwe mwenyewe no arehe ndire thiini wa muturo waku tondu mehia ni kamurango ga kurehe ndire thiini wa muturo witu maita maingi kirona kiratuma andu magerere ruo na magerere roho wa ndire mahota gusavu roho wa kana mahotwo ni roho wa ndire ni mehia okay mehia ni marehaga ndire andu aingi manathie kwaganga andu aingi manathie kwago niguo andu aingi manathie ciama icio uraigua ciama icio cia ngomi icio na ki maundu mao ni maikaraga muno magakinya maundu mao ni makoragwo na roho wa ndire niguo na nikio kiria kirarwa na andu aingi thiini wa kairini gaka turi ni roho wa ndire niguo ona mauti Kenya kiria kirarwa na ithuĩ ni roho wa ndire niguo undu ucio ngiri Saimo ona mbere yathiĩte na mbere ri niguo ningwira andu ni wega mahoe nie ndire munabii no Ngai ni anduĩte intercessor niguo na hindi ria ndirahoya ri kwi maundu Ngai aguuragia nigetha andu mathie na mbere na kuhoya niguo ndirenda kuga atiriri andu kaundu-ini gaka mareciria ati thina ni muthamaki thina ti muthamaki niguo na okwo he kindu saitani atanyite ni roho wa witikangi wa thakame na sana mauti Kenya ni gukona roho wa witikangi wa thakame either kana ni muthamaki ukani uri ungiuguka rĩngĩ ũrĩa mareciria atĩ ũyũ nĩ ekwehera nĩgetha gũke mũndũ ũrĩa ũngĩ mwega nĩguo gũkorwo na wĩtĩkangi mũingĩ wa thakame mũno na sana ndari ũhoro wa mauti Kenya nĩguo gũkorwo na wĩtĩkangi wa thakame koguo angĩkorwo he kĩndũ andũ marabatara kũhoera na kũregana nakĩo nĩ wĩtĩkangi wa thakame nĩguo either kana nĩ mũndũ ũrĩa marathondeka nĩwe mwega no kũingĩra president ũrĩa ũngĩ ũkaingĩra gũtangĩhoywo mũno nĩguo ona akĩagakorwo e mũru ona gukira uyu na gugakorwo na wĩtĩkangi wa thakame kaba uyu andu maraiga ati ni kuhota na mathina maria mangi no gutigakorwo na iku iria ingikareho koguo andu ni mathie na mbere na kuhoya na tuthie na mbere na kuhoera bururi witu tuthie na kuhoera president witu tondu tutire na ungi tuthie na mbere na kuhoera bururi witu tondu tutire na bururi ungi kihonia gia bururi-ini uyu ki mahoya-ini kihonia gia bururi-ini uyu gitire na utongoria gutire mundu uguka hau mwega kihonia gia bururi uyu tutingicokerera Ngai kihonia gia bururi uyu kina Ngai na nikio gwenda kwira andu na ndumiriri ingi ciothe ikoretwo cikuo ndumiriri cio na bane no ikoitaimite kwi Ngai tondu kiria kirabatara thaa ici Simon ni ndaiga ni kuhoera mutongoria witu ni kuhoera bururi witu tondu ti kwega no gukorwo hingo wengi uria ungi uguka gukorwo na wĩtĩkangi muingi muno wa thakame koguo rekei tuhoe na tuhoere bururi witu amen ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndire na tũiga ndire nĩ ĩrehagwo nĩ Ngai na ndire rĩ nĩ ĩrehagwo nĩ saitani nĩguo ndire nĩ kĩ ndire rĩ nĩ gũcerithĩrio wa kerĩ ndire rĩ nĩ kahora nĩ maũndũ maku gũthiĩ kahora wa gatatũ rĩ ndire rĩ nĩ kũrũgama ũgakora atĩrĩrĩ gũtirĩ maũndũ maku marathiĩ na mbere wega mothe marugamite maundu maria wekaga ri mothe ni marugama undu ucio ungi ndiriri ni kuditainwo kuohwo kana kuhingirwo handu tau umuthi ndirariria andu ringi tau andu aria menjera ri aria mahetwo kamiti ri niguo already roho wa ndiri tondu gutiri undu mangika Saimo umuthi kwi andu menjera kamiti matire kamiti ya kiroho meguku bururi-ini uyu no makiritwo ni mundu wi njera tondu we mwenyewe ri ohetwo thiini wa thi ya kiroho gutire undu wake ona umwe angika mwaka ni wathira no ndangikuonia atiriri uyu niguo undu uria njikite mwaka uyu miaka iri ni yathira ndangikuonia atiriri uyu niguo nginyukitie ikinya riri na andu ingi umuthi uguria turariria ni andu menjera arafu ri saitani no akugererie thiini wa barabara nikio ndenda kwaria uhoro wa ndire barabara ihurite marima kundu kwina barabara Saimo andu aria mena ngari kundu kwina barabara ihurite marima ri ndungiteng'era na kwi andu thiini wa miturire-ini yao thiini ya kiroho ri barabara-ini cio miturire-ini yao ri ihurite marima mundu ucio ni athiaga no ndangikwira kuria athiite mundu ucio ri ringi tuge aoparetaga na 7,000 mwaka mugima agakora atiriri
ena ngiri mugwanja na mwaka ucio ngiri ari ona ngiri mugwanja kwana ni atire ni orana tarathie no ndari kundu handu arathia rio haria na akohe kindu saitani aroga nakio ni ndire na umuthi ndenda tucuthirie maundu maya nigetha tumenye atiriri ona uri ungihota kurwa na ndire no ngihota kumenya muturo waku ni urarwa na ndire atia saimo umuthi uguo he family tungicuthiriria family ithe witu Ibrahim family yori yari na roho wa ndire yothe ta imagine Ibrahim na Sara mani nire miaka 25 matare mwana mahikania maikarie 25 years matare mwana na mari akuru niki kirarwo nakio nigucerithirio kwa mahinda taru umuthi uguo gukire andu umuthi uguo mundu ucio ringi ndenda kuga uguo nigetha umenye kia kirarwo nake ena miaka 40 Simon mundu ucio ndari orio hena roho wa ndire ena miaka 40 mundu ucio ndari ahikania tondu thaici na mena miaka 40 utari mutumia mama mawe mucerere wena gathina hena gathina miaka 40 umuthi hena miaka mundu na miaka 50 tani njui mundu family itu ndu agutu ni maceragirwo muno ni kuhikania okakinya miaka 60 sai mundu wahikania we ukire nginya ugikinyite menopause ona tigana yoi o menopause yori no aborori atiriri o niguo kwagirire wakeri we ni wiriragirie kuhikania we ni wendete kuhika niki kiu kiragiria ukorwo kihika niki kiu kiragiria ri ukorwo kihikania tondu hatingikera ro uguo no nginya hagikwatire he roho uria unyitite niguo muthuri waku he roho uria unyitite mutumia waku either maundu macio marehetwo ni Ngai kana maundu macio marehetwo ni Saitani niguo na ngwenda tucuthiririe atiriri ndire ya Saitani tondu mubango wa Ngai ri Saimori ni ithuothe ri twike maundu kuringana na mubango wa Ngai niguo tondu kwihindi ya kuhanda kwihindi ya kugetha niguo na kwihindi ya kumunya na kwihindi ya kuhanda riu ri ukuraga atiriri wena ndiriri wikaga tofauti na andu aria angi yani kana muturo waku ri we wi tofauti na andu aria angi undu ucio ungi utumaga destiny yaku tondu o mundu Ngai ni amuhete destiny yake utumaga destiny yaku icererwo Saitani tondu hoko hekindu aroga ni destiny yake maundu maria ungekire wi mwana keri riu ukahota ndurahota kumeka niguo maundu maria ungehotire gwika wi munini ri kumaragia na hauri ukaga hinya wa kumeka koguo niki weka ni wacirwo maundu-ini macio ndukameka na kumaragia na hauri ungiaga kumenya kiria kirarwa nayo ri ukuingira thiini wa roho wa thina niguo tondu nitakuga atire Saimo ndiekirire kiratu ndi munini niguo ndakura ri niguo ngekira kiratu undu ucio ni mubango wa Ngai aca ndiahikanirie dia enjoy ile kihiko giakwa niguo ndi mwanake tondu wi mwanake ri niguo ngi enjoy kihiko giaku na muiretu woka kuhika wi muiretu na mwanake woka kuhikania wi na miaka 70 mahe maundu megukurira niguo vi na Saitani okuhe kindu endaga ni turirwo ni maundu mangi Simon nitakuga atiriri ndiagurire ngari ndi munini riu ndiragura ndina miaka 8 ona ngari iyo yenyewe utangihota kumeica ngari iyo mati ndungihota ona ndungihota guthie maitho maikire warege yo wikage accident na ukufara ona ndungi enjoy gukorwo na ngari na hoko he kindu Saitani akenagira nendaga gwika uguo ni miturire itu atucerithirie kahinda-ini karia Ngai eguturathimite twike undu ucio ri ugakura ni aturuta kahinda-ini kau ka ni twacerwo gwika undu kahinda-ini kau agaturuta raini-ini ya kiria getirifo-ini kiu ri akwa Ngai ndekugite ati getirifo-ini giki niguo kugura nyumba kana niguo kugura mugunda gwa tayari ukakura atiri ndunagura niguo kamaundu anga mwana wakwa mami uguo atire ningi ukona mugunda ucio ri nyumba ri ukagura ri ndukahota gwaka na ukagura goro ndakora gutire undu muruto ucio kwaria ma no kwa hekindu togu ni kurona kio ri ni ndire undu ucio ngiri ndire ri ni kuhingiririo handu hamwe ora tugire handu hamwe ndirathie ndire ri ni guthie kahora niguo na iguru kana thi okay ile kana iguru we mwandike
tondu kwe andu mothe ugu ni andikitwo ne office njega muno na arutaga wira kundu kwega muno no thiini wa muturo wake ri uthiaga kahora wigucitie ugakora andu aria ngi mareka maundu no weri urathi kahora maundu maku mothe ni kahora ni ukugura ngari ni ugwika ati no ni kahora ucereirwo undu cio ngino nginya meatirire Saimo delay ni thu okay okuhengerwo caitani ahuthagira delay wona thiini wa muturo waku menya atiriri delay iyo ni thu na irehetwo hau ni caitani nigethe rwage na mahinda maku koguo agru ni kwarahuka umenye delay ni thu no maita maingi thiu ni tuonaga ni kawaida na ndaigire haha kuna ni kawaida nie gucererwo ni kawaida riu na kwaga kugia mwana ta imagine tarori mundu nginya ta Sara aikira miaka yothe nginya rero akamba akona no wana maranjira nginya kona no gutingiotekeka tondu nginya umuthe nginya kwina andu guo tondu aroho wa ndire niguo mama urerwo no wike kaundu ukona mama ndugwika atia ndungihota ni tariri uria njugaga cucu itu umuthe na miaka 115 umuthe uguo ona ndeigire supermarket ri ringi ndagura kanyamari ndimuiguagira thona ni tukiria tondu ndagikaria na ndakarire tondu ria ngekarire ri niguo atureraga iyo niyo tureta ndire ndari iyo niyo tureta ndire riu koguo kahinda-ini karia ari nyamari ndagakenereire caitani akimucerithiria kahinda karia riu nyama yoneka ri ndari magego niguo oye riu uguo ucio niguo tureta roho wa ndire na tuga maita maingi andu aria mareraga atumia aria mareraga ciana taru na tiuru ni mekaga wega tondu ni nani ndiretwo ni cucu maita maingi caitani kiria rwaga nakio na family iyo mareraga ciana cia ciana ciao maita maingi ri ukuraga kiria caitani ararwa nakio ri ni roho wa ndire wakahora kurehera roho wa ndire gwi ciana icio ona guo mutumia ucio ri aciari icio matureraga cucu ri makoragwo nao maandamagwo ni roho wa ndire imagine hindi ria wauma guthomithia ciana ciaku hindi ria wauma kurera ciana ciaku ningĩ ũkareherwo ingĩ ni ma ino ti kawaida ha hena roho wa ndire gwi kundu caitani eterenda ukire niguo he maundu ngia enjoy kumanagia na hau utangi enjoy no ngai aguteithirie muno undu ucio ngiri ndire ni matharaita maria caitani ahuthagira gutuhura koguo ni takua ni ta mucinga uria caitani ahuthagira kuhura Saimo ni ta mucinga uria caitani ahuthagira kuhura mwiroreri witu ni matharaita yani ni matharaita maria akoragwo igite ati mundu uyu ni athome no akinya haria ri ngamuhura na ndire mundu uria ni ahike ona ni eke hiki wa kanitha no akinya haria ri ngamuhingiriria ndakanagie mwana mundu uria ni athie na mbere thiini wa muturo wake no ngamuhingiriria na kiundu fulani na nikio na atire tarora one umuthe ni wega muno kuhoyaga Saimo umuthe ona andu aria ngai aturathimite tukagia na indo na andu aria rathime haha ni hari kaundu wonaga haha kena ndire ithe kana ni ciana ithe kana ni ki niguo tondu caitani akorwo wigite matharaita maya na ni wega nginya kuhoya kuga matharaita mothe caitani ekuhaririirie ni tondu wa muturo wakwa ni ndarega namo Saimo ni to wakite nyumba nikio ndi ngoro wa ndire ukaka nyumba ya ngorofa ukamirikia ukamikira indo ciothe arabu igaikaraga miaka 3 ndire ona kombori nyamo yo gi ku disappoint muno nginya uthi wa eroni nayo kana umiendanie ona wathi kwendia ni tondu ina ndiriri wathi kumiendia ri ndiguragwo ona tigo guteru he waugo gudari kana he nyumba ndronire yakitwo handu barabara-ini Rami-ini na hagacoka hagakwo petrol station hau kando mundu ucio huthirite mabilioni ma mbeca woria niki nyumba ino tari ikaro akane ambie cira what is that nikio ndiraiga ucio ni roho wa ndire wahuthira mbeca ucire miaka ngaigana uri mukuru wira riu nyumba ni ambie guikarwo Saimo mothe andu ingi maraturora haha ri na wike research na maiga haha ri ma investire na mawira niguo kumaragia na hau ri gukigia macira mau raiga na kumaragia na hau ri mawira macio ri matimateithagia ringi nyumba yo ri tondu nyumba yagu ni gucokera miaka 10 ri ona wagura ri riu umuthe ikarite miaka 3 makeria kana ikarite miaka 4 tanjira ndire ya guteithia mbeca ciaku ni ungikia undu ngina cio no kumaragia na hau muturaga magotini ucio niguo tureta roho wa ndire na ningwenda kwira andu maraturora ha hindi ciothe maita maingi ithio tuhuthagia Saimo ngeka kaundu ire kana nyumba wathi gwaka amba wite ndungata cia ngai ciambe cimwihore tondu gutigakorwo ati caitani ri ni ahariririe matharaita maingi we ni ukuna to gwaka Saimo ngiwe mundu urakire nyumba nene muno iracoka magiuka kurikia finishing haha mbere ri uria mabundi macokaga ri mundu aragwa kuma iguru na arakua ni cira riu nyumba iri ri ona muthe ndiraingirwo
ona niguo ndeka mathabu marĩ Pastor Sam wĩtĩkie ndirĩ no ĩkũrehe no ĩgũthĩnie ũgare piũ ta njĩra tarĩ mũndũ ta ũcio wakĩte nyũmba ĩyo rĩ eciragia rĩngĩ nĩ karũni oire arenda ĩrĩke tũbeca twambie kũingĩra akĩrĩhaga rĩu nĩ mĩaka ĩna githĩ nyũmba ĩyo ti gũtahwo nĩ gũtahwo ũmũthĩ andũ aingĩ mathĩnĩte rĩ mathĩnĩte nginya maratahwo rĩ nĩ ndirĩ rĩngĩ Simon nĩ handũ wathiĩte werĩgĩrĩire mbeca nĩ gwĩka kaũndũ ũguo toguo nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na kumanagia na hau rĩ mbeca nakuo kũrĩa wathiĩ gwetha mbeca rĩ kwagĩa ndirĩ ũtũraga wĩragwo thiĩ ũgoka mweri ũngĩ thiĩ ũgoka rũciũ thiĩ ũgoka oke na kumanagia na hau rũni harĩa rĩ no rũretara tondũ na rũni rũtienda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩ kana he mbeca etereire andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo ũmũthĩ maratwĩrorera haha Simon kĩrĩa gĩtũmĩte mĩtũrĩre yao ĩcoke thĩ nĩ ndirĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mathĩne nĩ ndirĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matahwo nĩ ndirĩ ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na plani ona anakomba rũni na akarĩha anakomba rũni rũngĩ akĩrĩhaga no roho wa ndirĩ waingĩra rĩ kumanagia na Shaitani akĩmweterera harĩa komba rũrũ thiĩ ũkombe rũrũ rĩu wakomba rũrũ ndũkũrĩha rũkũrĩa nginya irio ingĩ na nĩkĩo o mũthĩ andũ aingĩ mũno tondũ ndirĩ ĩrehaga stress ndirĩ kĩndũ kĩa mbere ĩrehaga stress na ũmũthĩ andũ aingĩ mũno mena stress kĩrĩa kĩramagia nĩ ndirĩ tondũ mũthĩ na stress atĩrĩrĩ ngũrĩha rũni rũrũ nĩkĩ nĩ ngombete Simon ndigano nĩ wakomba rũni niĩ ndakomba pastor witũ ngamũkomba na hingo nĩ kanyũmba kahinga ngakomba pastor witũ ngatĩra kanitha mĩeri ĩna agũkũgĩra nginya gwaku kana akũhoere ũru tondũ rĩrĩ Simon ndiarĩ nemwo nĩ kũrĩha no nĩ waremwo na harĩa ndetereire mbeca rĩ mũrango ũcio ũgĩthiĩ ũkĩhingĩkwo Shaitani akĩrehe kĩndirĩ kĩmũrango kĩu gĩgĩthiĩ gĩkĩhingĩkana rĩu niĩ ndaremwo rĩu kĩrĩa ngũkorwo nakĩo rĩ nĩ stress ngũrĩha pastor witũ atĩa wa kerĩ ndingĩenda kũmuona tondũ nginya ndirĩ nĩ ĩrehaga gĩconoko andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo maraconoka nĩ roho wa ndirĩ wakombire mũndũ ũcenjagia njĩra wakombire mũndũ nginya thimũ ndũmuoyagĩra ũgĩtuĩka thũ yake nĩkĩ tondũ nĩ kwagĩire roho wa ndirĩ gatagatĩ-inĩ kau Shaitani nĩgetha kũharithanie na mũndũ ũcio ũngĩ na mũrata waku koguo okũhe kĩndũ Simon twagĩrĩirwo nĩ kũrũa nakĩo nĩ ndirĩ ona wagũra kĩndũ onokorwo nĩ ngari Simon tondũ niĩ ndakĩgũrire ngari tene mũno ngĩamba ngĩgũra ngari ngĩcoka ndaikarie mĩeri 6 itarĩ marũa magũtwara ndagũra ngari no ngĩgaiga atĩ gũthiĩ atĩ ngathomere ndagũrire ngari itagĩte marũa nĩ kũrĩ mũndũ woire marũa na ena mĩaka mĩingĩ atarĩ agĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera ena marũa no ma ngari tigere aumire nayo tu ya thukuru ndarĩ atwara ngari rĩngĩ baithĩ tige watwarage thukuru ĩyo ya kwĩruta ndarĩ atwarithie rĩngĩ nĩkĩo tũreta roho wa ndirĩ tondũ wathiaga cukuru ĩyo wĩna kĩoneki gĩaku atĩrĩrĩ nĩ ũrĩtwaraga ngari no rĩu kuma ũmũthĩ ũguo nginya mũbara ndũrĩ kĩndũ wĩtwaragĩra ũcio nĩguo roho wa ndirĩ ũndũ ũcio ũrehaga ndirĩ rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ roho wĩtagwo wa mũthamaki wa Persia nĩ ũrĩa ũnyitaga indo no ũtarĩ wahota kũ deal na king of Persia mũthamaki wa Persia kwĩ maũndũ maku ũtakenyitĩra ũmũthĩ kwĩ mũndũ waihũririe marũa America na ũmũthĩ ũguo ciana ciake cigĩte rĩngĩ maratathi no we mwenyewe rĩ ndarĩ maratathi andũ arĩa angĩ mokaga arehaga andũ makona maratathi no we mwenyewe rĩ ndarĩ maratathi ũcio nĩguo tũreta roho wa ndirĩ na angĩkorwo Simon no tũhote kũ deal na roho wa ndirĩ mbere yao tũkorete kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa kĩnene mũno kĩndũ kĩndũ kĩa mbere niĩ ngĩhoya ngĩka biacara o yothe njĩraga Mwathani nĩ ndaregana na roho wa ndirĩ thĩinĩ wa mũtũũro wakwa na Shaitani roho ũrĩa matharaita marĩa kũharĩirie ma ndirĩ nĩ ndamatuanga nĩ ndamaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu no ũthomera rĩrĩ Danieli 10:12 Danieli 10:12 kauga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ Danieli tiga gwĩtigĩra kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku rĩ ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wacio no rĩrĩ mũnene wa ũthamaki wa Persia nĩangĩririe
mithenya mirongo niagirireirie mithenya 21 hindi iyo nirio Mikaeli umwe wa araika aria anene okire kundeithia tondu ni ndahingiriirio kuu hamwe na muthamaki wa Persia. Riu abotige nyambe gwithe one Danieli ahinga thikũ 21 niguo na kehaha ri muraika okamuratiriri Danieli ri kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya ri noguo mahoya maku ri maiguirwo niguo no na niĩ ri nĩ ndagirĩrĩirio nĩ Gabriel nĩ ndagirĩrĩirio thikũ 21 akimura atiriri ona riu ri ni muthamaki wa ni ndarigiriirio thikũ 21 ni muthamaki wa Persia niguo ona mundu wetagwo Michael muraika wetagwo Michael ri niwe woka andeithia niguo na nikio ndoka gukurehere uhoro uyu na nderi atiriri umuthi uguo ri Simon nikio ndoigire atiriri bara iria nene muno ri Saitani arwagana rio ri kana mathaita maria arwagana rio ri namo ri ni ndiri niguo yani Danieli ri ni arabatara kuhona Danieli ri ni arabatara uteithio Danieli ri ni arabatara ndumiriri no ndumiriri yake ri ni nyite riera-ini ni muthamaki wa Persia Simon umuthi ugu utari wa deal na anga niguo ino ya iguru he maundu maku utakenyitira Simon umuthi ukire ndu mekite interview andu aria mekire na ori mewira niguo no ri maturaga metereire report kuma kwe kuria mekite interview no aria mari na ori ona marutite mieri 5 mawira-ini no ri matire maigira thiini wa mawira niki kiu ni ndire ni kuonania atiriri indo ciao kana report ciao ri inyititwo ni muthamaki wa Persia na niwe Saitani igakorwo na ndire Simon umuthi he mundu endete kuhika niguo no muthuri wake ri anyititwo thiini wa thi ya kiroho ni muthamaki wa Persia aturaga oragio ni Kamau akorio ni Njogu akorio ni Karunde akorio ni Kamau ni Njoroge no kumanagia na hau makimuragia makimutigaga no kumanagia na hau ri ndari amenya atiriri muthuri wake ri anyititwo riera-ini ni muthamaki wa Persia ni muhingiririe ukakora muiritu ucio ni muthaka piu ndari kindu atari no oragia ati ni ona mwe Simon ngiroraga ngori ati ngai aya niki uyu nikiagire uyu manikiagire wena kujira ndari ura kuje he mundu Simon o muthe ugiuka haha niguo ahiga ndari muthuri uri wambie kuria atiri kathuri maroraga maheni asa orambie kuria atiri kandu maroraga kana mundu ke ha mundu ro meige ndari mutumia atumia bambie kuria atiri mundu ucio na mbia mundu ucio na kindu ene indo ciothe ibatanaga gukorwo muthuri no kumanagia na hau ri ndonaga mundu o ni guturiga atiri ni roho wa ndiri tondu muthuri wake ri kana mutumia wake ri ni muhingiririe very true already ngai ni arekereirie nginya taito umuthi kwi andu marenda taito na umuthi taito cio ri mane ciumire no taito icio ri muthamaki wa Persia niwe Saitani ri ni acinyitire handu ikahingiririo riu uturaga wetagirira nigetha ugacirithirio tau uraiga uguo na nima ni ni njue mundu waturite ndete taito taito ya mugunda na harakuire mama arakuire atari woye netereire miaka mingi muno akiro thie kuna na kumanagia na hau nginya muthi uguo ri ndari na taito ni arakuire atari ni tondu Saitani ni amenyita taito yake ikahingiririo umuthi kwina andu ingi Simon maretha mawira niguo no tikuga ati ngai ndarekereirie mawira no tondu Saitani amanyitire na ndiriri mawira mao ri manyititwo makahingiririo niguo tondu ogu niguo Saitani endaga ugacererwo umuthi ni andu ingi muturaria haha mane macereirwo niguo ungiona kwage na gucererwo thiini wa mutu waku menya maya ni matharaita maria Saitani arahaririria nigetha kumanagia na ri arwe nawe na wakeri ndukana kerere kirathimo giaku niguo ni Simon tariri tori haha mane to turite kanyumba koru ni gwitu nyumba toru koru biu niguo ugacoka ugakura ati kanyumba kau maria wakinya miaka 80 niguo tubesa twakuetereire tori twagwaka ati niguo atengemaria kinyumba kihiga uguikara atia ona guthambia ri
Saimori nyumbe ugathambia atia matanjira mangĩ caitani maya nĩ matharau maya nĩ mũturete matharau ma caitani akagwĩka matharau yani ndegũkũnengere nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩrĩa uma na hinya ndegũkũnengere kĩndũ kĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩbataire nĩguo na o nĩguo andũ aingĩ mũno matũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Saimo kana hĩndĩ ĩrĩa ũkombire rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mamenyire mathĩna maku rĩ nĩ tugĩte rĩrĩ ũgũthiaga gũtahwo hĩndĩ ĩrĩa ũtahirwo rĩ ũgacoka ũkona ningĩ nĩguo wona mbeca nĩguo tanjira nĩoconokire tanjira ma nĩogereire rĩrĩa andũ mamenyire mathĩna maku rĩrĩa andũ mamenyire situation yaku ũrahĩtũkĩra gĩconoko roho wa ndirĩ nĩ ũrehaga gĩconoko akĩguo twari haha roho wa ndirĩ Saimo nĩguo ũrehaga gĩconoko andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo maraconoka nĩ tondũ wa ndirĩ Saimo ndĩ ona ndirĩ nĩtakuga nĩkĩo ndĩiganĩra rehaga gĩconoko ta mũthiĩte ta family andũ arĩa angĩ makarũgama monanie atumia ao na we nĩwe mũkũrũ kwanyu ndũronania ona wĩra gwa Baumen hauja ona wĩtuaga wĩna cuguri ũkaigana gũthiĩ athiĩ tondũ nĩ ũraconoka nĩguo kwatio kũmenyithanio kana wĩ hau we nĩwe mũkũrũ kwanyu mama brother ciaku ciothe gũtirĩ ũtahikanĩtie kana gũtirĩ ũtahikĩte na we ndũrĩ wahika maroka nginya na ciana we nginya ndũrĩ nginya mwana nĩkĩo tũreta roho wa ndirĩ nĩ ũrehaga gĩconoko na angĩkũhe kĩndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũrũa nakĩo Saimo nĩ roho wa ndirĩ Ngai ndendete andũ magiĩke Ngai ndendete kũgĩe na ndirĩ mũbango wa Ngai ndendete Ngai endete tũgĩe na speed ũndũ wothe ũreka rĩ ũgakinyanĩra nĩngũkuonia nginya mũndũ ũngĩ nginya Paulo arĩ na roho wa ndirĩ nĩguo ta thomera rĩrĩ Saimo mbere ya tũthiĩte hau Ezekiel 12:25 ngũrĩra Ezekiel 12:25 Ngai ndendete roho wa ndirĩ no kũhe kĩndũ Ngai ethũire Saimo ndendete Ngai ndendete andũ macerithĩrio tondũ nĩ atĩrĩ tũtirĩ na mĩaka ya gũte nĩma otorekana gakinyaga hĩndĩ yakwa ya gũthiĩ thukuru hĩndĩ yakwa ya kũruta magego ndũkabocaga kũruta magego nĩmo merutaga hĩndĩ yakwa ya gũthiĩ ngagathiĩ hĩndĩ yakwa ya kwaria ũguo nĩguo Ngai endaga tũkũre no Caitani ũkoraga atĩrĩrĩ we wagĩrĩirwo nĩ kwaria ma ndũrĩ waria we wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no ndũthiaga ona okorwo nĩ ũgathiĩ wĩ mũcerere mũno ũguo tiguo mũbango wa Ngai Ngai endaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maundu mothe rĩ mekĩke hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire Ezekiel kerora 28 asa Ezekiel 12 ona nĩ Ezekiel ĩno ĩraga ondamĩona Ezekiel 12 25 okay iyo Ezekiel 12:25 Ezekiel 12:25 no ni Jehova ri nĩ ngoiga ũrĩa ngenda naguo nĩ ũkahingio ũtegũcererwo no niĩ Jehova rĩ ngaiga kiugo gĩakwa kana ndaria kiugo rĩ na kiugo kĩu gĩakwa rĩ ngaiga ũrĩa ngenda na kiugo kĩu ndaria rĩ gĩtigacererwo nĩguo ũmũthĩ Saimo nĩ andũ igana nĩkĩo ndaiga atĩrĩ wendi wa Ngai ti andũ macererwo ũmũthĩ nĩ andũ igana macereirwo Saimo tatareke niĩ ndarĩ na roho wa ndirĩ niĩ ndoire kĩbandĩ ndĩ na mũtumia na ciana what ndatũraga itarĩ niĩ ona ti mĩgũnda itangĩrĩ niĩ ingĩatongete tene mũno niĩ ndaheagwo mĩgũnda hingo ĩyo no rĩu rĩ ndiarĩ na kĩbandĩ niĩ ndakĩoire kĩbandĩ ndĩ na mũtumia na ciana igĩrĩ na rĩu arega kuoya nĩkĩ itakĩrĩ na gĩa kuoya mami witũ rĩ akua rĩ kĩbandĩ gĩake rĩ twĩ ciana rĩ gĩkĩhithwo nĩ a mama witũ njuge ũguo gĩkĩhithwo rĩu niĩ rĩ ndiarĩ kĩndũ gĩa kuoya kĩbandĩ na ndiarĩ mũndũ ndetirie na ũngĩthiĩ kuoya kĩbandĩ rĩ hingo no nginya ũngĩagĩthire na kĩbandĩ kĩa mamu wanyu na kana gĩa baba wanyu baba ndiakĩrĩ rĩu koguo rĩ niĩ ndarĩ na kĩbandĩ kĩa mami niĩ cibũ wa gwitũ na ndio wa gwitũ niĩ thiĩte nginya na gũkũ ĩtagwo Sheria House kũria mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtarĩ aciari ake rĩ na ndarĩ aciari agũrwo gũikara atarĩ kĩbandĩ thiĩte nginya Sheria House tondũ ndaikarire nĩ ndĩrenda kĩbandĩ Saimo njĩke maũndũ makwa na ndirĩ nĩ ndagũrĩte ngari mbere biũ na ĩkandĩkwo mũndũ ũngĩ we tondũ ndiarĩ kĩbandĩ nĩguo nĩkĩo ndaiga roho wa ndirĩ niĩ ndarũgamĩrĩirwo nĩ ndathire kuoya na kĩbandĩ gĩa cũcũ rĩu ngĩheana marĩtwa makwa thutha wa DO kwandĩka marũa na gũthiĩ igoti-inĩ niĩ ndathire igoti-inĩ kwĩhĩta nĩ ngĩrĩtie mĩaka tondũ ndoire kĩbandĩ na mĩaka 27 mĩaka yothe na niĩ ndacabaigaga ũgũite na ndietagio nĩkĩo ndaiga roho wa ndirĩ no he maũndũ itekire atĩa he maũndũ makwa itangĩekire ndingĩahingũrire bengi
tondu mundu tari bengi ri mundu tari kibandi ri ndangikihingura account mbeca ciakwa ri ndaigaga rungu rwa mukondoro okay na kwi andu maratwirorera haha makibandi ndari nigetha umenye wina roho andiri Saitani ambete kanyita identity yaku kibandi giaku nduri he maundu tangika niguo ni tondu nduri na maundu maria magiriire ucio niguo tureta roho wa ndiri no ngeire igatiriri undu wothe ni ngaria kiugo na kiugo giakwa ri gitigacoka gucererwo ringi umuthi ni andu igana nginya macereirwo thiini wa miturire yao ngai ni aririe ni makarathimwo ngai ni aririe ni magaka nyumba ngai ni maririe ni magathie Nairobi ngai ni aririe ati ni ukahika ngai ni aririe ni agakuhe ciana no umuthi uyu ri we mucerere utugo mubango wa ngai hau kendera igatia ni gukorwo matuko-ini manyu inyue andu a nyumba ya uremi ni ngahingia uria wothe ndiroiga uguo niguo mwathani Jehova ekuga ona andu matari honoku kwanjararia andu matari honoku matuko-ini manyu ona muri aremi uguo ciugo iria ciothe ngaria ni ngahingia koguo angĩkorwo umuthi uguo itegucererwo umuthi urona he maundu maku mama weteire miaka 10 he maundu maku weteire miaka 20 he maundu maku he kindu wetereirwo geterera uyu urabatara kumenya wina roho wa ndiri urarwo na muturo waku urabatara kurwa na roho ucio very true tondu already ngai ni arekereirie undu ucio ngai ni akuhete ni arenda undu ucio wikike hindi ria wagiriire umuthi kire mundu raturorera haha saimo umuthi uguo indo ciake mbea ciake ringi ona ni cio kuru niguo andu ringi ni marihirwo nginya cia ritaya we ndari ariho we uturaga ukiritaga ni ndiri uyu ni roho wa ndiri andu aria ni marathimirwo mbeca mwari nao marutaga wira nao makirihwo niguo no we uturaga hau ukiritaga weteire mbeca ciaku ucio ni ndiri thimo 12 thimo 13 higuburagia iyo yaku sawa thimo 13 thimo 13 thimo 13 ni ndamiona okay mburi ino thimo 13 undu mutanye ungikario muno undu mutanye ungikario muno ni urwaragia mundu ngoro undu mutanye saimo tariu muthe kuri andu megutanyite matanyite kina ati gigakinyia miaka 10 ni ngakorwo na kina niguo ona kwi andu megutanyite gukorwo na ng'ombe kwi andu matanyite gutanya ri ni undu gubangite expectations undu mutanye ri ungikario muno ri ni uroragia mundu ngoro nikio njugire andu ingi muno mena pressure niguo na Saitani ahuthirite pressure yo kugerera ndiri niguo okay tondu andu ingi ngoro ciao na guku ni ndwaru andu ingi mena mirimu ya sukari ni tondu kwi maundu matanyite no maundu macio ri matiahingire yani kana makibuatwo ni roho wa ndiri tondu ndiri ni rehaga mirimu ni taguo umuthe andu ingi makuite ngoro tondu maundu maku ni maikarire ukiambia ma pressure na ma depression tatareke gwire umuthe nginya andu ingi maigaga ihiko ti njega ri niguo ni andu aria macereirwo ni kuhika ukaigua mundu ndakahika no ni ngoro akuire tondu etereire muthuri no muthuri ri ni munyite ni muthamaki wa Persia riu kumaragia na hau ri undu ucio ri ukiaga gukinyanira niguo na andu ingi nginya mirimu ingi twinao andu ingi ngoro ciao umuthi uguo sina ironda kwi maundu maratuma maundu maigue uru muno ni tondu ngoro ciao he maundu cierigireire na maundu macio ri matigana kuhinga niguo tondu Saitani ni amahuria na ndiri hau kendera igatia no kirigiriro kihingitio gituikaga ta mute wa muoyo we kirigiro Simon we rigagira kugia ngari we rigagira kuria muthuri togu ni ndirigagirira kwamurwo ria ndiramurirwo ri ndiraiguire tari muti wa muoyo no indi ciothe itarari mwamure tani ndireteire miaka 6 iyo niki njira iyo niki ona ko ndiramurirwo ri iyo niki niguo no ndire ni ndireterera no ndiramurwo no ria ndamurwo ri ngaria na murimu wa ngoro katurajuragia ati ni kari ni ngamurwo ri umuthe ndingi muno maragiika mena mirimu ya ngoro ni ndire ndire ni wiratuma magerere ruo maragerera umuthe ndingi maraturora haha uguo nginya me murimo mena mirimu ya ngoro tondu metereire kugia maratathi metereire ingi ni mekuhikania metereire ciana ciao ringi ciike maundu mega no kumanagia hau ciaga gwika ri maundu macio ri ukona mundu ucio ri
ni agora murimu wa ngoro he mundu raturorera ena miaka ite etreire ni kuhika kihiko giake kikoro gikiega muno niguo muthuri ucio ri agicoka kiuga ahikia nyangaro Euta soka ujite euta mundu ucio koka kurora ngoro niki niguo umuthi ndingi muno turariria haha ni mirimu ya ngoro Saimo na tukire guthondeka ngoro cia andu tukwira atiriri no hote kurwa na ndiriyo no hote kumitoria wona maundu maya ri Ngai ni akuhete kanya na ni turirora ha tukirikia mahoya mithemba 12 maria ungihota kuhoya na roho wa ndiri ukweherere niguo thomera riri Athessalonike wa mbere 2:18 Athessalonike wa mbere 2:18 First Thessalonians ego igore menya ngorera hinguriro ne ya goro hanini no mundu wa ndathimire nayo na Ngai amurathime ndiko juga kwa Ngai gukire okwega tondu thimuteno ni First 2:18 ko hihi thimu ino ndikire muhonoku njohi ningi atunyirwo tene ndakwira nĩ ndanyitaga thimu ni gathimu ndikara na wakaigirira thimu wiki igire itamigirire thimu rare ya 5,000 ri ukaigirira matano riu ndaturaga muteja no na itani ureraga andu ndire nima haya nĩ gũkorwo nĩ twendete mũno gũka kũrĩ inyuĩ ta thoma tathi hau rĩrĩ tathi rĩrĩ thoma hau eti kwambĩrĩria 18 thoma hau nĩ gũkorwo nĩ twendete mũno gũka kũrĩ inyuĩ na makĩria niĩ Paulo nĩ ndageririe maita maingĩ no shaitani nĩ atũgiririe ũyũ nĩ Paulo ta imagine Paulo arenda gũthiĩ kũhunjĩria nĩguo andũ a Thessalonike agabanga gũkaga gũkinyanĩra nĩguo akageria kwenjera iga maita maingĩ ona nĩ maita matangĩtarĩka akabanga gũkaga gũkinyanĩra akenera iga atĩrĩ nĩ ndageririe maita maingĩ no shaitani rĩ ni atugirĩrĩirie nĩguo yani nginya shaitani akĩgiria biũ ona ndathire kũhunjia Thessalonike tondũ kwĩ ngoma yarũgamire ĩkĩrehe ndirĩ ĩkĩmũrigĩrĩria ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre mena mĩbango nĩguo na mabangĩte rita rĩa mbere magabanga mita rĩa kerĩ gwĩkona Saimo kwĩ mũndũ ũmũthĩ ũbangaga nĩ egwaka nĩguo na akabanga na agaita material na akabanga no shaitani rĩ akamũrigĩrĩria nĩguo gwaka akamũgirĩrĩria ũmũthĩ he mũndũ ũbangaga kũgũra broti gwa tayari akabanga ma nĩngũ save na nĩngũhũrĩra Saimo thimũ ũmũthĩ ma no ngũmwĩra ambukĩre broti akageria maita maingĩ gwĩka ũguo shaitani akamũgirĩrĩria nĩma ũmũthĩ nĩ ndĩigana mũthĩ ũguo nginya marabanga ma akabanga ma nĩngũthiĩ mũrĩmo agabanga nĩguo no athiĩ gwetha visa kana passport shaitani rĩ ĩkadirĩ ukamba ukaumwo shaitani akimugirĩrĩria ugakũra nĩ wendaga kũhingia kĩoneki gĩaku na ndwahingirie ũmũthĩ nginya aciari aitũ ũngĩmoria he maũndũ matũrĩte matanyĩte nĩguo gwĩka nginya mũndũ ũratũrorera haha andũ arĩa mena hau mena tũmĩaka tũingĩ no maũndũ-inĩ macio rĩ marĩ matia mahingirie na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha ũndũ wothe ũrendia gwĩka rĩ Saimo mbere ya wĩkĩte rĩ amba ũthiĩ thiri-inĩ ucoke undu ucio uhoere wagatatũ wĩre Ngai atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ mwathani ndagũteithia ũkinyanĩre ũmenye ũndũ ũcio wĩna mbara na shaitani nĩ akahũthĩra matharaita ma gũkũhũra tondũ ũmũthĩ andũ aingĩ mũno nginya mabangaga maũndũ mao kwaga gũkinyanĩra ĩyo nĩ ndirĩ nĩguo Saimo ũmũthĩ kwĩ mũndũ wabangĩte ũmũthĩ gũkahunjia nĩma mama akĩgeria kũhunjia akĩremwo ũmũthĩ njohi-inĩ tondũ nginya nĩ arwarire ngoro na akĩbanga ũguo ndagakinyanĩra ũmũthĩ kwĩ mũndũ wabangĩte nĩ akahika na nginya ũmũthĩ ũyũ no nginya ũmũthĩ ũguo ecingũ tondũ shaitani rĩ nĩ agirĩrĩirie ũndũ ũcio koguo no nginya wambe ũtorie angĩkorwo Paulo nĩ araiga ũguo apostle mũndũ mũihũrie na roho mũndũ ũrahunjia ũguo akaiga nĩ agirĩrĩirio nĩ shaitani ũmũthĩ andũ aingĩ mĩtũrĩre itũ hena gĩoko gĩtũgiragĩrĩria nĩguo ũmũthĩ ũngĩũria ũguo Saimo niĩ hĩndĩ ndatũraga ngirĩrĩirio gwĩka ũndũ ngerirĩria ndũrĩ werirĩria mũndũ akoragwo na rĩrirĩria rĩa gũgeka ũndũ ndũngĩhota mũkerirĩria ma ũkageria piũ karemwo kerirĩria hingo nderiragĩria atĩrĩrĩ nĩ ũroikara handũ hĩndĩ ndaconorirwo
ngicono ni muini ungi munene Simon ndainaga turwimbo uri ku mugwetanie tutiramwitigira ni ndathie ni wari MC ni ndari na kagoti kagoti kare kahiu ni mwaki toto twa mirumiru kare ndine ndirikanaga kamisota kare ka Joseph no ni ndendagiria ngirangeia ati mwathani ma ugikanda thimo ukahetu tuku niguo gakuo tu ndoragia ati andu ria makona karatu kega na magakorwo na gacati kega niguo na makaigua ati Messi Mati ndui mundu roraga ukaigua Messi Mati mani natiguthu kumaita thukumaga no ndarigagiririo kugura iratu njega ni ndagiragiririo kugura nguo ona muthe kwi mundu raturorera haha ni onaga mbeca nyingi muno no Saimo nginya kugura nguo ndangigura Saitani amugiragiriria ndakagure nguo na ti mbeca atari niguo ona ithie ti mbeca itonaga no Saitani ri nigetha njonoke tu ri akagiririria riu ria tobesa twathira ri niguo kwambire kuga ati ngai nari kwa manira agurire karato ndarigagiriria ati Saimo niko ndi horo wa ndiri ati nari ko ngai no andathime na kirato gitaraingiria mai ngorigia tiriri andu aria makoragwo na iratu itaraingiria mai ri maiguaga atia tondu kirato gikingĩria mai ri umenyaga kwaura nima no gutari na kiria ri niguo ndukumenya na hingo ukimenya kwaura ri tobesa ri ni urahuthirite riu ndaturaga ngirĩrĩirio ni Saitani kugura kirato nie karato kega ndagura ndahonoka na ti mbeca itonaga niguo Simon gakuo kega ndagura ndahonoka Simon nginya gukiria andu riu maraturora ha Saitani amagiragiriria kuria mena mbeca no rangi ndangiria we Saitani amugiragiriria we ndukarie oikari uguo mena mbeca no ndangiaka niguo tondu Saitani enda muconorithio guo amugirĩrĩirio guo ni maundu mariku ugirĩrĩirio niguo he maundu wiriragiria gwika ukona undu uyu ri mai ingiona kaundu maita maingi kwanja mundu atari mbeca ri niguo Saimo akoragwo na micoro bingi no na bia ndau kire mundu raiga ria ngona mbeca ngagura kabuloti gwa tayari ngane ndi magathiriirie muno tayari haha maguru no matuigite haha ngai amarathime amen ona ni kuhe andu tofloti ria ndona tobesa ri ngagura gwa tayari matobesa wa tuona ri ndukaririkana ria twathira ri kai kejige ici twendi ugacihuthira tondu Saitani ni akuigiriirie agikira baria na ndiraria ndo muthi uguo tondu ndiri ikagira baria niguo umuthi andu ingi muno thu mena roho wa ndiri ni aria makoretwo na baria niguo Simon no nginya twambe turore tiriri character niguo cia ndiri character cia ndiri no nginya turore character imwe cia ndiri character imwe ya ndiri ri ni guoya fear ni koragwo mutugo mwa wa ndiri Simon muthi kwina mundu wina mbeca bengi no ndangĩtĩkĩra kwamba gwĩka ũndũ no ndangĩka nĩ aretigĩra kũruta mbeca icio agũre mũgũnda umuthi kwĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno bengi nĩ aretigĩra gwaka atĩ mbeca icio itikaume bengi umuthi kwĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ nĩ aretigĩra kũiga mawĩra na tũrũka kwaria haha Simon kwĩ mũndũ wĩna mbia nyingĩ no nĩ aretigĩra gwĩka kaũndũ tondũ rĩu Saitani rĩ arehete kĩandi rĩ na rĩrĩa ageciria gwĩka kaũndũ kau rĩ agakorwo mũcerere mũno koguo guoya rĩ nĩ character ĩmwe ya kuonania wĩna roho wa ndiri Genesis 15 Genesis 15 ĩmwe kĩambĩrĩria 15 ĩmwe topic ino Simon reke tuthii nayo ũguo na arũmĩrĩri aitũ mutofuate na nĩngwĩtĩkia kwĩ maũndũ tũgũthoma na me maũndũ mekũmũhĩgia rĩu gatirĩrĩ thutha wa maũndũ macio ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Abramu na kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ Abramu ndũgetigĩre niĩ nĩ niĩ ngo yaku na niĩ nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene no Abramu akĩmũũria atĩrĩ Mwathani Jehova hihi nĩkĩ ũkũhe kuona atĩ ndirĩ mwana na ũrĩa ũkagaya mũciĩ ũyũ wakwa nĩ Eliezeri wa Dameski abotiga o nĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu niguo na nĩ tũĩ wega mũno ikarire atarĩ mwana no Ngai akĩmũrĩria atĩrĩrĩ
guci agicuthiria gyo kiona atiriri mundu witagwo Ibrahim ri ena guoya muingi muno wa gukagaywo ni Eliezaru tondu Ibrahim ri ona gakigayo ni andu ingi niguo ono ndwari na indo tondu ari na indo no ndari mwana akimura atiriri ndukae gwitigira we ndukagaywo ni Eliezaru tondu okohe kindu Saitani ekagarari niguoya ndiri irehaga guoya na ikuriga o muthe andu ingi muno mena ndiri maihuritie guoya wa roho wa guoya muturire wao saimo muthe he mundu uretigira kuhika tondu ni onire mamu wao akihurwo ni ma ni baba wao au ni mapio he mundu uretigira kuhikania tondu ni onire baba wao atigirwo ena miaka 80 na mamu wao akihika haria muri muri ungi ni njirigite guthii gucerera muthuri ungi wa rika riakwa tugikora mamu wao ni muhiku aya twathiite gucera kwao tuhoe tugikora mamu wao ahikite muri muri ungi aya riu na twakinya kuu ri njamba ekiuria baba wao eko mamu wa mami kimura mamu wanyu ahikite muri muri nikio ndenda kuga maundu macio riu mundu tocio mwanake tocio ri hindi ciothe aritigagira gwika atia kuhikania tondu ni onire ki maundu maria makihiko uria marathie kwao ndiri irehaga roho wa guoya kindu kia mbere nigetha utorie roho wa ndiri no nginya wambe weherie roho wa guoya thiini wa mutoro waku niki kiu gitigagira gwika gitigakorwo Saitani arehete guoya ucio nigetha akuhure na roho wa ndiri ni witigagira gwaka nyumba ndikagwe ni witigagira gutwara ngari tondu nginya kwi mundu thaa ici uguo ena ngari no ndangitwara ni guoya ni ngona phobia ni ngona phobia ni guoya haya tuthome Timotheo wa keri 1:7 riuga atiriri ni gukorwo Ngai ndatuheire roho wa gutwikagira guoya no atuheire roho wa gutwikira hinya na wa wendani na wa uge wa kwinyita maundu-ini mothe ni gukorwo Ngai ndatuheire roho wa guoya atuheire roho wa gutwikagira hinya na nikio ndiga atiriri fear ni njira imwe ya kuonania atiriri Saitani ri ni arakuhuthira kana Saitani arenda kurehe ndiri thiini wa mutoro waku na nikio ndiga atiriri umuthi uguo roho ria togu ni gukona guo ri ni roho wa gutwikira hinya thio wake thio ugure ngari thio hike thio wike maundu maria we mwenye ubangite no wambirie kuigua kwina kaguoya menya kwina roho wa ndiri Saitani arenda kurehe mutoro waku ringi ri ukenda muthuri ri ugakorwo wi mukuru muno ugetika taru he kanda ya njiri Ngai ni zaimo tamakanide no ni ona ni ndetigagira kuhikania tondu ni ndarigaga atiriri ungiambia atia ungiambia gwita andu atia ndani no roho ucio no guturie wi single tondu ni kuri andu riu me hau makoragwo na he kanda ranjirire uguo ni saimo fiu ni ndetiga ndina muhiki ndiendaga kumuhikia uguo no ni ndigaga atiriri tondu ndire na mbeca ri ngwambia gwita andu atia riu ikarite uguo gwa kahinda ka miaka igana ona ucio ni roho wa guoya na ni ndire riu njambe ho ri riria egeciria kuhikania ri tondu ikahikania ri igakorwo injerera muno tondu no ikahikania tiguo ndakahikania niguo nie ri Ngai ni andeithirie muno nie ndeigite ngatuika father okay nie kuringana ngwiciria na kihiko kia mami ria ndaigua akiuga akiaria uhoro wa thuri ri niguo ni ndaiguite na nie ndingira gwika atia kuingira thiini wa kuhikania na ngeriragiria muno ni ngwiraga ha nderiragiria muno ndathia kanitha-ini wa Gathoreki ndona father mukuhi Ngai tondu naga father othe maria kuhi niguo ngahoyaga Ngai mwathani undeithie ndikaraihe tondu ndaraiha ndigatuika father kuringana na uria ndekite atia uria ndonete kuhana ni hiko ndari na guoya no umuthi guo kia kiragia andu ingi muno ni guoya nigetha Saitani ri ahote kumahura na roho wa ndiri niguo ugakora kaundu karia ungiekire niguo mama ndunageka wacererwo ni gwika kaundu kau na ugageka na ndunageka kahinda-ini karia kagiriire tondu kia Saitani aroga nakio ni kahinda karia kagiriire ni ungiahikania ni wacererwo nduneka kahinda-ini kau koguo nduka enjoy thiini wa muturire waku na tutikire miaka ya gute koguo ni wega muno kuhuthira kahinda-ini kau na no tuguthii na topic iyo tumenye atiriri uria ungihota kuma maundu matandatu maria mangihota ungika nigetha uhote kuma roho-ini wa ndiri niguo na o hau tukiaragia uguo Pastor Sam ri ngwiciria na hindi ingi no tukarora riri
nĩ tugire waganu nĩ ũchangiaga ndirĩ na tarĩu hau bado wa guoya guoya nĩ ũchangiaga ndirĩ bado nĩ twarora nĩ twarora twarora waganu na nĩ tũkarora maũndũ mangĩ maingĩ mangĩchangia ndirĩ tondũ ona andũ no machangire ndirĩ kũrĩ we nĩ maũndũ maingĩ mũno topic ĩno by the way nĩ njega mũno na ona ndona ona maũndũ maingĩ mũno hihi andũ menamo kana handũ andũ marĩ guoya nĩ ũrachangira na party nene mũno guoya Saimo ũmũthĩ gũkĩrĩ mũndũ ũtangĩũka Nairobi na rĩngĩ Nairobi nĩ guoya wa ngari nĩguo niĩ ndakĩririkana nginya ngĩambĩrĩria platform ĩno rĩ nĩ ndetigagĩra gwĩka ng'ano tondũ rĩu ndeyũragia atĩ andũ makuga atĩa kande ngĩkanjĩra wetiga gwĩka maũndũ macio andũ makuga nĩ kwĩgerekania ũregerekania nĩguo ũndũ ũrĩa yanjĩraga nĩ ũndũ wa wana ona ndiũkaga no wĩrorerwo nĩ ihĩ yanjĩraga thiĩ ũgethaga indo ta iratũ kwera andũ gĩkĩ nĩ kĩratũ gĩtagwo na rĩu nona maũndũ mangĩrorerwo rĩu niĩ na nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrandindĩkĩrĩria nĩ ndĩrabatara kwambĩrĩria ũguo guoya no ũkũgirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ tũkorwo haha Job igire atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndetigĩrĩte mũno rĩ nĩmo mangorire nĩma marĩa ndetigĩrĩte mũno tondũ guoya rĩ arabu kiugo kĩa Ngai nĩ tũkorwo haha kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ guoya nĩ iherithia nĩguo guoya nĩ iherithia nĩguo koguo Saitani akĩrehe guoya rĩ araga guoya nĩgetha tũherithĩke ũmũthĩ nĩ ndũigana ũmũthĩ maraherithĩka matiegu nĩ gũkorwo makĩherithĩka no Saitani ekĩrire guoya makĩherithĩka very true rĩngĩ ona woririo nĩ ng'ania ũkĩaga kũhika nĩguo ona mwĩtĩo anga nĩ ũrehaga ndirĩ nĩ ona mwĩtĩo nĩ tũkũrora ha pride ĩkĩrehaga ndirĩ we nĩ ũrateithio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ tũkũrora nĩ topic nene mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo ikinya gwa ikinya tondũ tũtigũrwo tũrathiĩ nĩma tũgathomithia andũ aya nĩgetha makohĩga tondũ nĩgetha makahota kuma maũndũ-inĩ macio maũndũ ta maya no ũrege kũthomithio handũ hangĩ no ũrĩa tũka haha rĩ tũgũthomithagia ũkamenya guoya wothe ũndũ ũcio ũratũma ũigue guoya ũndũ ũcio ndumĩte kwĩ Ngai very true thank you muno Pastor Sam ndakena muno nĩ ũndũ wa discussion ĩyo na tugage ĩno nĩ tabarĩra ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho na maũndũ maya nĩ very spiritual tondũ mũndũ ũtarĩ spiritual ndangĩma understand ndangĩmamenya ona nĩ kũrĩ mũhunjia wahũrire thimũ akĩnjĩra maũndũ macio moragia na Pastor Sam Saimori nĩ maũndũ mata-existaga thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa na no maũndũ marĩa andũ meciragĩria gũtirĩ maũndũ ta macio mind you nĩ mũhunjia ũranjĩra ũguo rĩu mũndũ ta ũcio angĩthikĩrĩria topic ta ĩno no ndamũthikĩrĩria rĩ nĩ ndathikĩrĩria ngĩmenya we you have long way to go Saimori tũtingĩhanana nĩguo nĩ kũrĩ andũ metagwo ateng'eri nĩ kũrĩ andũ mathakaga mũbira nĩguo nĩ kũrĩ andũ angĩ a gũtubĩra nĩ kũrĩ andũ angĩ a mĩthemba ĩtiganĩte nĩguo nĩ ũgĩaga ciana no ciothe nĩ itingĩaria ũndũ ũmwe nĩguo na nĩkĩo maita maingĩ o mũndũ nĩ arĩ thauti yake Ngai agwĩtĩte na mwĩtĩro waku mwenyewe tondũ Ngai anjĩtĩte mwena-inĩ ũyũ na ndingiuma ndũngiuma na ingiuma ingĩkorwo nĩ kwĩhanania ndĩrehanania rĩu ngwĩciria nĩ kũrĩa mũhunjia ũcio taramenya mwena wake toko Ngai amwĩtĩte mwena wĩgiĩ o maũndũ tofauti ona ndarĩ handũ etĩtwo tondũ ona nĩokire na tũgĩikara haha nja Saimoi he father nĩ ndĩkũrehera father haha Catholic nĩguo gwĩkaga deliverance okay tondũ andũ nĩ mambĩtie kuona maũndũ maya twaragia haha rĩ nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩgia andũ nĩguo ona cio father ndikũmũgweta haha nĩ ndĩkũrehera haha tondũ twĩ matukũ-inĩ macio agĩgũkinya Catholic aithe witũ a Catholic mena maũndũ macio nĩ mambĩtie rĩu gũkuũkwo na kũmenya thĩinĩ wa kingdom ĩno ndĩikara ũguo nĩ kũrĩ kingdom ĩrĩa ĩrwaga na ithuĩ no andũ a kĩroho Saimo thĩna witũ nĩ kwaga kuona atĩrĩ Ngai ndatwĩtĩte na kĩndũ kĩmwe ũciaraga ciana no ũmwe agakorwo na taranda ĩno ũrĩa ũngĩ agakorwo na kĩheo gĩkĩ ũrĩa ũngĩ agakorwo na kĩheo gĩkĩ tondũ matingĩtuĩka othe kĩndũ kĩmwe rĩu niĩ Ngai anjĩtĩire mwena ũyũ nĩguo niĩ nĩ ngomaga ngoma biũ tondũ ciana hinyĩrĩria ciendenda kũnjũraga ciũragire mami ikĩũraga mwana wakwa ikĩũraga brother yakwa rĩu nĩ njũĩ maũndũ macio marĩa mahanĩkaga na nĩkĩo ndori haha nĩ tũrĩũka nginya topic ĩno gĩtũtirĩkĩtie cancer nĩkĩ nĩguo diabetes nĩkĩ mĩrimũ yumaga kũna kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ tũhonete tũregete kũhona nĩkĩ very true bearing that in mind ndona atĩrĩrĩ nginya ignorant nĩ rehaga ndirĩ ĩni tondũ tarĩu mũndũ ta ũcio nĩ ignorete ũndũ ta ũcio aratuga gũtirĩ no wĩkuo
Zau ngimuria ri maundu macio angiko gutire ri maundu maria arahetokira ri umurie nginya family yake. Ona ndamuririe haha ciuria ngimuri we kanitha waku ukoragwo kwa hindi riri ndi na kanitha ndihotete gukorwo riu ndamuthi uguo ri ndiakimucokeirie na kire no ndakimurie ni sawa tukurora maundu niki kigiritie age gukorwo ni ndiri na tona ngai kiugo giothe akari ageka atia yarakihingia. Very true. Na no tuguthi na mbere gucuthiria topic ino na ona ni hindi twamigira foundation tutimigirite tondu tukarora mahoya 12 mari wagu ni kuhoya nigetha roho wa ndiri ukweherere nima. Thank you muno Pastor Sam gwicire ni gutuhoera nigetha turikiririe handu hau na ukemeririkania kanitha ni kuria na mundu uri utari wathi gucerera Pastor Sam etikire guthie wone uria Ngai arutite wira mwega no na angikorwo ni wa contribute kindu giothe thiini wa project iyo riria wauma na ku diaspora ukagai mugacera kuria mugakiona uria Ngai ekite maundu mega na kundu kuri ndaigure kwina presence ya Ngai ni wingiraga handu kaigwa ni Pastor Sam ndanaingira handu kanitha gaturwo ni mutwe muno ni roho akwa gwiciria ni ukoragwo we alert muno ukaigwa mutwe nginya ukaumo ukaga thayo. Simon ni nderiragiria kuhunjia Ngai matuko-ini maya ajagurite ni matuko mau uraiga andu matirenda kanitha niguo ni matuko andu maganite muno ni matuko andu marenda maundu ma kwiguna niguo ani njiraga kanitha okwe kaida Ngai agu no kuhunjio na njira nene ni riu kaida-ini kau Ngai anyararitwo guo kaida kau niko Ngai angiteithia muno. Very true. Iyo nderaga andu kanitha-ini na andu akanitha witu wa CCI iyo tuko Ngai akinjukiria Saturday twauma ndaitiririo maguta akinjira kohe kindu Ngai gwika na ni thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai ni akuhuthira andu ingi muno kuhonia murimu wa sukari. Okay. Kuna ni ndirireirie na ni ndirigereire gukorwo ndi umwe wa andu acio Ngai akuhuthira kuhonia mirimu ya sukari. Ndenda kuga atiriri Ngai ni ekwiguria na njira nene muno na Ngai ni egwiteithia na njira nene muno niguo. Koguo andu aria murathikiriria haha andu aria mwendete Ngai niguo Ngai ni egwika undu ciama ni ikuringika muno mirimu ya sukari ni muraturora ha ni kuhonwo muno tondu tuigie mirimu ya sukari ni ngoma. Very true. Na ngoretwo ngihoera andu kanitha-ini na hingo nginya ngita na outer call gwikwo kwari na andu eri kanitha-ini na ngimura Ngai ni amuhonia mirimu ya sukari. Koguo na ucio okwehe undu ngukorwo ngika o deliverance hindi ciothe ndihoyagira mirimu ya sukari gutiri mundu goka na murimu wa sukari kana ni njege kumhoera tondu ni wira wakwa no akuhoera andu nake Ngai akahonia na ni njui Ngai ni ekuhora andu kuringana kumanagia na ndamathia ino egiragia andu mariirio. Imagine take gwira saimo tondu andu maiga gutiri ngoma ugatura utanyuaga sukari ni kwaga tondu ni sukari ndaunyuagira kundu ndandikitwo Shamba Boy riria wona mbia ukero ndukanywe riria wanywe wona mbia cia kuri ati gukaumira mundu atukahingirwo sukari ati uguragire aruti akua wira sukari na we ndungiunywa niguo ugatura motari waria nyama uriaga nyama ici ciambitio na emu maguru matu mahungu mahu mothe na riria wona mbia cia kuri ungihota kuikaria handu ri uria kanyama ri ndagitari akuingira nyama ni uru we maundu Ngai tareke guri ucio ni Ngai tondu ndu mukinjira Ngai haha ugatura mama na ciana na thina ugatura wetungumanetie ukarira mwana waku ukamuthomithia gakinya university orire ona wira tamu ya mbere ukaigua ati ni ambia kunywa dawa ni ambia kunywa fangi ni ambia kuria miguka watuika disappoint tajatiriri ni arakomona nake ni arume mundurume tajira tiri ona tondu ukujira gutiri ngoma ona ndu remaragia maundu ma muthemba nawe ukaigua ni waguthwo ni stroke mani gukuringa niguo saimo o muthi guo stress nyingi na mirimu mingi ni saitani arehete nigethe tuhure na tunine saimo tajira ugaturocokanirie mbea ciaku ukiona ndikaru tataithio na ndikeka ati kanitha ugacoka mbere ciaku ciothe ukagura nyumba igacoka ekeherio ukaigua huwa ugurite ni bara-ini kaigua ni hau bara Ngai arigire guku direct hari ukuhura hega ima ni mutureta maroho mandire saimo tuikaraga thiini wa thi ya maroho na ni njugaga ha kwi maroho makinyagira andu saimo woka Nairobi he ngoma ciuranirie mundu uyu ri au athi Nairobi atia athi gwika atia uyu guka oni akinyete Nairobi uyu kana akinyire akimende ona kimende ndakinyire akigura mburi akiinuka guka ona ndakinyire kimende guka witu njugo okete Nairobi tukwenjwo riu ngwenda ni guka ndio kana ari oka Nairobi kwaria ma
tacoka ujete Saimo aiko guko anyudo kire kwe ngoma ituraga igukinyagira mundu athire Nairobi atia no nginya kindu kia mbere wa mbere ikare ukimenyaga atiriri uraikara Nairobi kwe ngoma hinde ciothe igwetaga gicagi na ni njiraga andu haha ungĩambia nginya kũrota maita maingĩ onu wathire mũrĩmo no okire Nairobi no rotaga na kwanyu gĩcagi hĩndĩ ciothe wĩona nawe kwanyu gĩcagi kwĩ mathomagĩra kũu gĩcagi kwĩ maroho ma kwanyu gĩcagi maragwĩta nĩguo marenda gũgũcokio na kũu kwanyu me maroho marenda gũkũnyitithania na kĩrĩkanĩro gĩa kwanyu tondũ andũ anyu matithiaga Nairobi koguo nĩ ũgwati mũnene mũno nginya andũ arĩa mwĩ mũrĩmo tũrotaga atĩ ũgĩkama ũrotaga ũgĩtahĩra mami wanyu maĩ gajoku karĩa wakambaga nĩko ũrotaga wĩ hau ũrũgamĩte nja atĩ nginya nyũmba nginya nĩ mwacenjirie nyũmba ta imagine mũgeka mahiga tũthingira tũrĩa waikaraga no rotaga atĩ nginya gatanda karĩa wakomagĩra kagĩkondoro kĩa ikonia hau hena ũgwati reke itũriũma atĩ ũrotaga na kanyũmba tu karĩa wakomaga ka ndoro nginya nĩ mwacenjirie karĩa gatene gwĩna kĩrĩkanĩro gĩa kwanyu gĩa thĩna caitani arenda gũkũnyitithania nakĩo koguo ũtangĩhoya no ũcoke kwanyu kana nginya nĩ wahikire no kiuma kwanyu no gĩthiĩ kwenja nginya wekire ũhiki no tũraga ũrotaga na kwanyu nĩma ũkarotaga kandere ya kwendagia ĩgĩikia mahiga na kũu kwanyu tũrotaga nginya wĩ kwanyu ũkiuna ngũ ũmenye no ũteo tondũ kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũgũcokia kwanyu we nĩ wahikire na waumire kwanyu ona gĩkorwo nĩ ũkũrota nĩ kĩroto kĩna ũguũrio no tiwĩnage kwanyu ũkiunĩra mamu wanyu ngũ na nĩ wahikire na nĩkĩo tũiga haha no nginya ũngĩrũa na maroho marĩa ma mĩhaka nĩ tũroka kwaria haha tondũ delay nĩ roho wa stagnation delay nĩ tũgũcotheria haha tũgĩthiĩ na mbere delay nĩ ĩrehaga stagnation roho wa gũgũtũria handũ hamwe kana ũtũũre ũthiũrũrũkaga handũ hamwe tũra ũthiũrũrũkaga handũ hamwe ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ ũthiũrũrũkaga 200 nginya 1000 ũthiũrũrũka he mũndũ ndathiĩ nake na mĩaka 45 ndaranyita ngiri ciake 15 nyitanu ma we ta njĩra mũndũ na mĩaka 45 na arorete rĩu kũritaya nĩ ruo koguo akĩona ni agĩthiĩ mbere agakorwo na 30 nĩ ma agĩkinya arutaga wĩra wa soldier wa watchman oye ta njĩra atĩrĩrĩ ndangĩruta wĩra wa watchman na mĩaka 70 nĩ ma na nĩ mũtumia koguo atige mĩaka 15 koguo na rĩrĩa karathimwo no anyitire 30 na mĩaka 15 nĩkĩ kĩu delay stagnation nĩguo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na indo ici no nginya tũrĩ naguo Saimo niĩ njaragia thĩinĩ wa history ĩrĩa ngereire niĩ nĩ ndigwĩciria mami witũ nĩ anyitire ngiri ciake kĩbaũ arutĩte kũ nĩguo mandarutire ndanyitire mami witũ endagia njohi nĩguo koguo ũngĩaga kũrũa na roho ũcio ũngĩaga kũrũa na ũcio na nĩkĩo niĩ hĩndĩ ciothe ndĩrakorwo ngĩnyua njohi ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo thĩ mararũa na maroho makwao Saimo gũtirĩ kĩndũ na nĩ njugaga ha nyoka ya kũraihu ndĩngĩkũrũma maita maingĩ tũgiagwo nĩ maũndũ marĩa maumĩte gwitũ Elisha etirwo nĩ andũ a Jericho makĩmũrora kũndũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩega mũno no mahiũ maku rĩ nĩ mahunithagia no nginya wambe ũtorie roho wa kwanyu na wa ũtoria no nginya wambe ũmenye ũrĩa ũtagagũkinyĩra tondũ wa ũtoria nĩ ũtindaga ũgĩgũkinyĩra ciana cia Isiraeli mauma Misiri nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩrĩ Farao na njeci yake rĩ magĩikara thĩ makĩmũria atĩrĩrĩ makĩũrania atĩrĩrĩ twareka andũ aya mathiĩ atĩa mage gũtũũra twĩ ngombo yamo makiuga atĩrĩ nĩ makinyĩrwo kwĩ mũthĩ kwĩ andũ me Amerika mũndũ ũcio agiĩkaga Kenya na athiĩ Amerika rĩ no aragiĩka tondũ kwĩ maroho makwao mamũkinyĩrie nginya Amerika kwĩ maroho makwao makwaga kũhika ona ahikio nĩ mũthũngũ no mamũkinyagĩra nĩ mandibocire tondũ kwĩ maroho makwanyu magũkinyagĩra na kanitha rĩrĩa getĩkĩra kũhunjia maũndũ maya to matu-inĩ Saimo korwo Ngai endaga tũthiĩ matu-inĩ tu angĩatũire tũhonoke na tũtware matu-inĩ endaga tũikare gũkũ thĩ na thayũ tũikare gũkũ thĩ na gĩkeno tũikare gũkũ thĩ tũrĩ atongu tũikare gũkũ thĩ tũtheremete na tũtorie maũndũ ma thĩ na tũtorie thĩ no tondũ Saitani nake ndendaga ũguo tũkenerera mĩtũrĩre nĩkĩikagia tũspero ta gũtũ agaikara tũmĩguĩ ta tũu twa thĩna ũgiĩke niĩ ciana ciaku itigakuona thĩna na itigaku igũtũra muoyo niĩ ndikũrerwo ciana ciaku ũrĩa ndarerirwo nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ thĩna nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ ũkĩa nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ moritũ atĩa Saimo gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka gũkũ thĩ iteũĩ na njoke atĩ ningĩ njikare gũkũ thĩ iteũĩ nĩguo nĩma atĩ nginya kanyũmũ gakwa ndingĩgĩra gũkũ thĩ ndũĩ nĩ ruo niĩ mũnjua Saimo ahunjie mũranjui ndorera haha rekei tũhunjie ũhoro wa ma na gĩkorwo Jesũ ndokĩte nĩ ũndũ wa deliverance Jesũ ndangĩokire tondũ akorire mũndũ
muhinyiririe tarake wone farao na gacene ciaciari atiriri thiei na mutigathii kunene thiei mutigakue mahiũ manyu mutigakue ciana cianyu mutigakue ng'ombe cianyu na mutigakue mbũri cianyu niki tondu Saitani endaga tutungatire Ngai tũrĩ athĩni niguo endaga ũhonoke no mwana waku ndakahonoke nĩ ma uthii kwa Ngai we ũhũrage ndarama wauma kanitha rĩ ũgakora mwana waku nĩ kũrema thĩ nĩrugĩte thĩ nĩ ũrĩire ũguo nĩguo Saitani endaga tũtungatĩre Ngai no tutikamũtungate na ciana citũ nĩ ndarega niĩ ngũtungatĩra Ngai niĩ mwene hamwe na nyũmba yakwa na ciana ciakwa na indo ciakwa na nĩkĩo ona andũ maihũrĩte kanitha-inĩ matarĩ na indo nĩguo tondu nĩ twathire kwa Ngai no twatigire ng'ombe cia kũruta magongona kwa Farao nĩguo mbũriti citũ nĩ ciraruta magongona nacio gwa ciama cia ngomi tondu kanitha-inĩ kũihũrĩte athĩni na nĩ ndaiga ũguo tondu matiũĩ kĩhoto gĩakĩo matiũĩ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ Caimo no nginya ũngĩamba kũmenya atĩrĩrĩ kĩhoto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kwa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugĩte niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki niĩ ndĩ mũthamaki kwanja maandĩko maigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi niĩ ndĩ Ngai mũnini mwana wa mũthamaki no waga kũmenya kĩhoto gĩaku ũkũhinyĩrĩrio no gathiĩ matu-inĩ ũtige ũtarĩ kĩndũ na makĩria mũno ũkue nĩ kũhota ta guka Ngai amũrathime Pastor Sam tuhoere na ũhe andũ namba ya thimũ na direction ya kanitha namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 njokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 njĩtagwo Samuel Mwaũra Wangari niĩ ngoragwo harĩa ũguo hamaĩ umĩte na Kagundo Road wĩ Kagundo Road rĩ harĩa Umoja Thiri rĩ he stage ĩtagwo kwa maji he kĩanda he borithi ĩtagwo kwa maji twĩ kĩanda wa borithi ĩyo ĩtagwo kwa maji ũikũrũkĩte hau kĩanda wa borithi o mwena ũcio wa borithi nĩ ũkuona kanitha nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa kanitha witũ kĩna mbica yakwa na kĩandĩkĩtwo CCI ingĩrĩra rungu wakĩo mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na deliverance nĩ tũhoyagĩra mĩrimũ tũgatangatha mĩrimũ yũme nĩ tũhoraga andũ arĩa mohoretwo tondu kiu nikio Kristo okire ni undu wakio muthenya wa Sunday no oke Thursday tukoragwo na deliverance muthenya wothe kuma kiroko thaa 3 nginya thaa 9 kaide muhoye Jesu mwathani twagutia ni thengi ni tondu wakanyaga ka watu he mwathani gakwariria andu aku kwi andu muthamaki urariria haha ringi mohetwo ni roho wa ndire ni twamohora kwi andu muthamaki mohetwo ni roho wa stagnation twatangatha riu ni maharekio thiini wa andu turia Jesu kiria giothe muthamaki kirwaga na andu aya ndatangatha muthamaki kirekie miturire yao mirimu omahai mirimu yothe ya diabetes twatangatha koma kwanyu thiini wa andu turia Jesu ringi muthamaki he mundu raje ndorera uhinyiriirio ne mirimu yo ya sukari na tondu Ngai ni uraririe ni ukuhonia mirimu yo ndatangatha mundu wothe raje ndorera muthamaki ne na mark ino ya diabetes ndaria mirimu ino yome thiini wa andu turia Jesu mirimu yothe ya cancer ndaria koma kwayo mirimu yothe ya ndire ndatangatha rekiai andu a Ngai rekiai ciana cietu rekiai miturire yao thiini wa andu turia Jesu kiria giothe kiandikitwo ni thu muthamaki ni twagetharia ndandika maundu mangi meru muthamaki ani ohore ihiko citu ni njohore ciana citu ni njohore miturire itu ni miohore thiini wa andu turia Jesu kiugo giaku kiugite Ngai ni twete ijina wathani ndatangatha kuma ndikeno Ngai kiria giothe muthamaki koretwo gikuite andu a Ngai ndatangatha kimarekie roho wa gikuo ni twaregana naguo thiini wa bururi witu wa Kenya twaregana na uitĩkangi wa thakame thiini wa bururi witu wa Kenya twahoera bururi witu wa Kenya muthamaki ndukugia na ikuo ringi thiini wa andu turia Jesu twathukangia all blood covenant ni twacithukangia thiini wa andu turia Jesu twatangatha kuma ndikeno Ngai maroho maria mothe mandire na matharite maria Saitani ekuharĩrĩirie nigetha marũe na andũ a Ngai matharĩte nĩ twamathukangia na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai twatangatha muthamaki ũndũ wothe tũgwĩka muthamaki nĩ ũkũgacĩra nĩ ndaria speed ya Ngai thĩinĩ wa mũndũ wothe ũranjĩ ndorera thĩinĩ wa arĩtũ rĩa Jesu arĩa matarĩ maratathi muthamaki ndatangatha rĩu kũgĩa na speed ya kũgĩa maratathi thĩinĩ wa arĩtũ rĩa Jesu thengio Ngai nĩ tondũ roho wa ndirĩ nĩ wehera thĩinĩ witũ na rĩu nĩ twamũkĩra speed yaku kuma nginya rĩu gũthiĩ na mbere muthamaki nĩ tũkũraha wĩira atĩ muthamaki nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa arĩtũ rĩa Jesu nĩ twetĩkia ũguo atĩ ndirĩ nĩ yehera nĩ twetĩkia ũguo atĩ diabetes nĩ yoma nĩ twetĩkia ũguo atĩ cancer nĩ yoma nĩ twetĩkia ũguo atĩ mathirĩ nĩ mehera nĩ twetĩkia ũguo atĩ iconoko nĩ ciakinya mũthia thĩinĩ wa arĩtũ rĩa Jesu rĩu mwathani watwohora na rĩu kumagia ndagĩka ĩno Ngai nĩ twaria kaba thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twatangatha ithuĩ tũtikumĩra kwago ithuĩ tũtikumĩra kwa ũragũri nĩ twerigicĩria nĩ ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai
twaregana maroho mothe mari faith na twatake thithio tuli rathime thiini wa ritwa ria Jesu ithui twirathi nä thengio ngai nä tondå wa platform ä no muthamaki nä ndamirathima ndarathima Shaimo hamwe na mũtũrĩre wake na family yake ndatangatha kuma ndagĩka no ngai mũndũ wothe ũrĩa ingĩagĩra kũndũ gũkũ muthamaki akaume mũhore akaume mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha gũtirĩ mĩario mĩũru muthamaki ĩgũkũra Shaimo mĩario yothe yarĩtio mũgaro na studio ĩno mĩario yothe yarĩtio mũgaro na family yake nĩ twamĩkanja twatangatha kiugo gĩaku na kaba yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ twaria beba na kĩrĩa gĩothe ngai kĩrabatarania thĩinĩ wa studio ĩno nĩgetha injili yaku ĩthiĩ na mbere muthamaki kĩheane nä tondå wa gocua rä two rä aku ndatangatha nä må rathime ndatangatha studio ĩno nä må rathime na kä rä a gä othe ngai å rathimä te gå tirä thå gå tirä arogi gå tirä andå a å iru mangä hota gå kä ruma ndatangatha nä må rathime thä-inä wa rä two rä a Jesu ndarekereria kä rathimo gä aku. Amen. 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 Wow, that is so powerful. Na nä ndakena muno Pastor Sam ngai akũrathime muno na njuge muthenya wa Sunday ngai agĩtũkinyanĩria na tũhotithie no nyende tũke haha tũthiĩ na mbere na topic itũ ya iroto nĩguo he kĩhunjio twahunjĩirio nĩ bishop waku agĩtwĩra rĩrĩa wĩna hinya ĩka maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka tutikanерoragire mĩaka ĩyo ĩgũka tũkoga ngai na no na tũtiekire maũndũ maya nĩ tũngĩekire hĩndĩ ĩyo reke tũmeke thaa ici na ngai atũhotithie Sunday twahota rĩ nĩ tũgoka haha tũcokire tũtirigĩte. God bless you so much Pastor Sam. Amen. Na uthie na mbere gutungata no nawe ngai akuhe favor na grace yake ithie na mbere gukorwo hamwe nawe. Amen. In Jesus name. Amen. Ndiuka tugukirikiria hau riu ngai amurathime ani no nguga uguo uria bangite gwika ri ika niguo tondu ni kuri kahinda gagakinya uria mone gwika uguo. Very true. Muthe ndiyuragia kanitha-ini gwitu ri ungiuka mundu ungitorwo ni gugoka ri kuhunjio ndikuo kana njikarite thi ni gukora ri mundu ungiahunjie ri hihi ni ngona kwi maundu itekire ndago ni gwika nikio Shaimo ongeragia kuruta wira wa ngai na kio riria kuri muthenya tondu utuku ni uriuka ringi ne mundu ne kuruta ona mwiroreri witu ika undu uria wagiriire na weka ri undu ucio ri ndukerira nima taru andu aria matakire aciari acio rira gwakwo ri ringi ni meriraga muno makiga na ri kwa mane ndakite ciana ciakwa itingeka undu uyu ringi ni ngari ingiagora ngai amurathime. Amen. Amen. We love you so much mugena hinda riega ndakugeithia wi mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Shaimo K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera irio haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rabatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha wethike na ihenya namba ya thimu 0715 999909 0715 999909 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed uko karibu sana na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing. Ugikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio.
undu ucio ni mwega muno na nwagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhurira na 0724 333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.